Ona ndarigĩrwo nĩ kĩrĩa kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ ona. Njũria atĩrĩrĩ, we maitũ, tondũ ũkĩrĩ haha rĩ, we tondũ nĩ ũhotete wĩna nĩ ũikarĩte maitũ, we nduonaga mwana waku ũkamwĩra mũndũ maraikarania, mũndũ wĩna bunjo ta ĩyo, nĩ ũkũmwĩra o kaũndũ wamwĩta kando? Rĩu ona ndamwĩta kando ĩ, handũ haha hokaga andũ aya nĩ mendanire na wendo naguo werirwo nĩ ũnyamarania na nĩ thĩna, tondũ ona no ũgerie kũmatigithũkania. Ona kana kau ka mbere no ndamwĩrĩte tũgĩthiĩ gũthika mwana mocarĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũtigathiĩ gũthika mwana mocarĩ na mwana ũcio ndakũheire wega, rĩu ũmenye ũrĩa ũgwĩka, ũcagũre maũndũ kana nĩ ũgũcoka kana nĩ kuma ũkuma ũthiĩ wĩra, ũkĩmenye nĩ atĩa ũgwĩka. No wendo naguo nĩ waerio nĩ gĩthĩna, gũtirĩ kĩndũ gĩthĩna ta wendo. Wendo anga nĩ mũũru? Wendo nĩ mũũru mũno, kanyeki tiga atĩ ka mabati, kau nĩko egũthiĩ kũingĩra gaka ka nyeki, na nĩ ka nyeki ta njĩra nyũmba ya nyeki. Akĩingĩra mũndũ aimĩte nyũmba ya mahiga, nyũmba ya kĩrĩa kakwa kũingĩra ka nyeki. Wendo. Nĩ wendo. Wendo nĩ Hĩndĩ ĩyo wendo nĩ ũnyitire, hĩndĩ ĩyo no ngĩmũtara ndangĩigua. Ah, ona rĩu ũramwona aroraganĩte. Madam ahũrĩire thimũ ngĩmwĩra ha madam mũthigari ũyũ wa birisoni, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we madam, ikara ũguo rĩ, ndigũkwarĩria hau, ndĩ mũhonoku, njĩtagwo Lilian Waithĩra, ndĩna mĩaka 67, 67. Haya we madam, ndigũkwarĩria ũru, ambia mama mso, ambia mso akuje angalie bwanake, anasema akuje huku polisi ndahithire, Ngĩmwĩra we madam, poa poa wewe, polela. Polera. Polela kabisa, polele ũguo noguo ndamwĩrire, polea. Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũrathiĩ maũndũ maku makoretwo oro makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Nĩ njokagia ngatho, amũkĩra ngatho ciakwa. Nĩ njokagĩria ngatho andũ arĩa metĩkagĩra gũtũnyitanĩra rĩrĩa tũrakorwo tũgĩka our charity works, rĩrĩa tũrathiĩ kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhoteka na gũkũ icagi-inĩ. Ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu arĩa mwĩrutanagĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaruta andũ maithori na twarũgama hamwe nao nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩcenjia. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Murang'a, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, gũkũ gwĩtagwo Mũcũngũca, gatũra nĩko getagwo atĩa? Karia-inĩ. Karia-inĩ. Nĩkuo njũkire mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ niĩ ndeto ya ritũha ndiendaga gũikara ndĩ nayo ndĩ iki. Nyendaga ndeto ya ritũha ngetha andũ mekũndeithĩrĩria arĩa nĩgetha tũgayane kĩeha kĩu nakĩo na tũkorwo tũkĩgayana mawega namo, na rĩu nĩkĩo gĩtũmire ndeta CEO wa Train Africa Properties Limited, nĩ mũĩ nĩ amwe a sponsor arĩa matũ sponsor ga nĩgetha tũkinye hau tũkinyĩte. Ndamwĩta ndamwĩra oke onake aigue ũrĩa njiguaga, ahiũhĩrwo o ũrĩa hiũhagĩrwo, aigue aritũhĩirwo ũrĩa nditũhagĩrwo, nĩgetha mũgogo wagĩteithania ũgakĩhũtha, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũkwagĩrĩra matuĩke ma gũkinyanĩra. Mr. Simon, nĩ ngwenda gũkũgeithia, karibu sana. Thank you. No mbere ya gĩtũgeithĩtie twĩna maitũ, nĩ ngwenda tũgeithie maitũ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ĩ Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu ha marĩtwa magwĩtaga atĩa? Ha marĩtwa rĩ, manjĩtaga Lilian. Lilian. Waithĩra. Waithĩra. Kana wa Wanja. Wa Wanja. Kana wa Mararo. Kana wa Mararo. Ĩni. Wa Wanja, Wanja nĩ mwana kana? Ĩ, mũirĩtu. Mũirĩtu waku. Mararo no mũrũguo? Ĩ. Okay. Eh. Na hakorwo no kawĩ mũhonoku? Ah, ndĩ mũhonoku biũ, ndahonokirie. Ĩ. Ĩ. Nĩ mwaka ũrĩkũ? Ona ndingĩũririkana. Ĩ, nĩwamenya ndawa iria andũ marakĩnyua, iria maraheo, nĩ iratũma andũ hakiri thũkane. Kaĩ ũranyua ndawa we? Nĩ ndĩratũrĩte nyuĩte, no he handũ harakinyire ndagĩtarĩ amba kũnjĩra nyambe ndigane nacio. Wamba Ndĩratũrĩte gũtigana na ndawa nacio. cia pressure. Cia pressure ĩkambata igũrũ. Ĩni. No rĩu wĩ sawa? Ah, rĩu ndĩ mwega. Ĩ. Ndĩrambire kwĩrwo rĩu nĩ ũguo nyambe ndũgamĩre. Nĩ ũrĩ wanyona handũ? Niĩ ndakuonire kwa Hana. Kwa Hana. Ndiakuonete rĩngĩ. Ĩ. Kaba kwaria ma. Rĩu niĩ ndagĩũka kũu na ciana icio cioragirwo rĩ, rĩu niĩ ndarĩ na ciana, ndendaga gũka harĩa. Nĩ wendaga kũnjarĩria? Ĩĩ. Wendaga kũnjĩra atĩa tondũ No rĩu Ngai ciana nĩakũhe ũhoro harĩa ici ndĩ? ciana ici rĩ, Ĩĩ. ndĩ nacio ngauga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ciana nĩ ngĩtigĩirwo nĩ kairĩtu gaka gagathiĩ wĩra ĩ, rĩu ndeciria rĩu ngwarĩrie rĩ, ciana rĩu ikahĩngĩca. Ĩĩ. Wendaga kũnjĩra atĩa ndũkĩnjĩre? Ona ũrĩa ndendaga gũkwĩra rĩ, ndendaga gũkwĩra ũke ũcere gũkũ gwakwa, Wĩyonere. Ĩĩ, ũguo rĩu kũhana. Na nĩ ndoka. Ũguo ndaigĩte nĩguo ngũkwĩra. Ĩĩ, Hatirĩ waigĩte ũndũ ũkwenda ũngĩ. njũke. Ũke. Ĩĩ. Wĩyonere. Ĩĩ. Ndikwamba gũkwĩra mbere, Ĩĩ. ndakwĩyonera. Okay, thank you. Nĩ ndagĩũka ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Kĩndũ kĩrĩa gĩatũma tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ njũĩ eroreri a Ngũgĩ wa Karanja MCTV nĩ nĩ twĩrĩga gũkorwo twĩna Msoo na Simon nĩ njũĩ nĩ wĩrĩga kuona rũgano rwa Msoo. Msoo nĩ ũrĩa twana tũu ũraigua maitũ akiuga twĩrĩga kũragwo nĩ twa Msoo. Msoo ndũgĩtũgeithie na Ngai nĩ aragĩgũteithia oro nawe. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV, njĩtagwo Julia Muthoni na gũkũ nĩkuo gwitũ. Gũkũ nĩkuo mũciĩ? Gũkũ nĩkuo mũciĩ gwitũ. Ĩĩ. Gũkũ nĩkuo ũrereirwo? Ĩĩ, nĩkuo ndereirwo. Ĩĩ. Na ũgakũrĩra? Na ngakũrĩra. Ona wĩ mwerũ oro ũguo? Ĩĩ. Ona maitũ hana mũthũngũ tũngĩtuoka nake nĩ mũkũmuona. Ũyũ etagwo Msoo. You know, we always try to make things easy for us. Tondũ tũngĩũka kũritũhia ũhoro rĩu twateithia na kĩ? So CEO ngwĩciria rĩu nĩ wakĩmenya andũ arĩa wagĩcerera, nĩ kwenda nawe tũgeithie andũ aya nĩ magĩkũĩ, ũkĩmageithie na ũkĩmere ũkĩrĩ oro kuo. Ũkĩmere no ũkĩhonokete ndũnagwa. Niĩ ndĩragũire no ndĩragĩũkĩra. Niĩ nyendaga kwaria ũhoro wa ma, kana nĩ ndũnjĩra njarie ũhoro wa ma? Ĩni. Ĩni. Ĩni, ma nĩ njega. Ma nĩ njega. Ĩguo. Na mwĩroreri wa TV ya Ngũgĩ wa Karanja, nĩ ndakũgeithia. O ũguo uga ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo na nowe ũtũkinyithĩtie haha tũrĩ. Na tũkĩte gũkũ mũcũngũcũa nĩ ũndũ wa rũgano rũkoretwo rũgĩthiĩ na mbere, na nĩkĩo tuoka kũnyitanĩra na family ĩno ya Msoo nĩgetha tuone ona ithuĩ tũkũmateithia. Ikarai hau mũtũthikĩrĩrie na nĩgetha tũtwarane twĩ hamwe. Thank you mwĩrori wakwa, tũrauga nĩ tũrĩga gũkorwo tũkĩigua rũgano rwa Msoo na agĩtũteithia na agĩtũhe ũhoro wĩgiĩ ciana ciake ũrĩa ciakĩũragirwo. Na Msoo nĩ ũrĩ nĩ tũmuoete twĩ nake, nĩ tũkũthiĩ nake na nĩ ũmwe witũ rĩu ũyũ. Rĩu mũtikamake nĩwe, nĩ tũgũthiĩ tũkĩgeragia harĩa tũkũgeria nĩgetha nginya ngoro yake ĩigane. Ne sawa, tũgũthiĩ tũkĩmũteithagia na tũkĩmũteithagia na tũkĩmũteithagia. Kuma tweka rũgano ndĩ marakwarĩria? Nĩ maranjarĩria. Maroiga atĩa? No kũnjĩra ndĩyũmĩrĩrie. Na gũkĩrĩ onao marakĩnĩ support. Ndwagĩte kĩmũndũ kĩrakũra nĩ gũgũkwenda. We andũ aingĩ, andũ arĩa matwĩroraga nĩ mĩthemba yothe ni. Aria ũhoro wa ma. Hena mũndũ ũrakũra nĩ arakwenda? Ĩni. Ndaria ũhoro ũrĩa kũrĩ tondũ ũguo nĩguo bũrũri ũgĩikarĩte. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na Msoo nĩ eyũmĩrĩirie no tũrathiĩ na mbere na kũhoya Ngai. Na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Maitũ rĩu rĩ, warĩ hĩndĩ ĩyo, by the way, hĩndĩ ĩyo twahingũra nyũmba ya cũcũ Hana rĩ, na haha rũgongo rĩ, maitũ aranjĩra hĩndĩ ĩyo twana twa Msoo nĩ okĩte natuo kũrĩa, koguo nĩ twana ndakĩonete. Twarĩ natuo. Twarĩ natuo, twarĩ natuo. We nĩwe waikaraga natuo? Nĩ ndaikaraga natuo. Rĩu nĩ ũndũ ambĩte gũtũrehe agatũte harĩa. Ithe wa twana tũu. Atũte rĩ, ngĩtuoya. Ngĩthiĩ ngĩtũgĩra harĩa bara. Na nguo ciatuo, indo ciothe tũgĩteo, ngĩthiĩ ngĩoya twana twakwa, ngĩikũrũka natuo. O mũthuri ũrĩa nĩ mwarimũ wa Na nĩtwambĩrĩrie atĩrĩrĩ, tũkwambĩrĩria atĩrĩ, Mũthoni aratũheire rũgano rwake o kũrĩa mambĩrĩirie. Aya o makĩendana nĩ ũkũmenya we? Ai, niĩ ngĩkĩmenya atĩa? Na mũndũ aragĩthomera harĩa secondary. Ingĩakĩhotire kũmenya atĩa ndĩ ta mũciari? Ndũngĩamenyire? Ndingĩamenyire niĩ. Harĩa kĩrĩhu athomagĩra nĩho arĩkĩirie. Rĩu we wacokire kũmenya rĩ? Wamenya rĩ nĩ marendana? No ndamenyire, no ndamenyire tondũ o hĩndĩ o ĩyo nĩ acokire agĩũkĩra haha, agĩtũrĩkĩria haha rĩu akiuga, ti gũkũ okaga yani, rĩu nĩ ta kũhĩtũka. Ũ, mũthuri ũcio? Ĩĩ. Arĩ kĩrĩa, arĩ Kabasa harĩa. Karĩ gatũ? Kabasa. Kabasa, nĩ Basa. Rĩu akĩka atĩ, akĩhana tarĩ kũhĩtũka na gũkũ. Nĩ ũgũthiĩ tũgũkũingĩra we. Akĩhana tarĩ kũhĩtũka na gũkũ, rĩu agĩkĩhana ta ngĩũria atĩrĩrĩ, no ũyũ arĩ hoi, no ũyũ arĩ kũndũ kũnene mũno matiarĩ hamwe. Ngĩona ũyũ ngĩmenya ngiuga mwanake ũyũ ndirĩ ndamwona, ngĩcũthĩrĩria ngiuga ai nĩarora gũkũ. Ngiuga atĩrĩ akorwo no mwĩhĩtũkĩrie hau ndiũĩ. No nĩagerete haha rita rĩu. Rita rĩmwe. Rita rĩmwe. Ũgũcoka kũmenya nĩwe mwene ndeto rĩ? No gũcoka amenye. Ndũngĩaga tũbununu. No tũbununu ndaiguire. O arĩa magĩthomaga na ũyũ kairĩtu ke haha, gegwĩtwo Quinta. Kagũre. Kau kena rĩtwa imatai. Quinta mũgũre. Quinta mũgũre. Quinta rĩ, Quinta agĩkĩgera haha akiuma thukuru rĩ. Ũyũ ndarĩ ndambĩte gũke thutha. No ũkorwo mena Njamba ĩno. Rĩu kuitagera haha akĩnjĩra atĩ we mũcoe na kũu thutha akĩmũria hĩ kawakĩmũtiga wathiĩ ũmũguo aya mena mũndũ ũcio ngiuga no korwo nĩ ũragerete haha ngiuga ti ũhoro airĩtu airĩtu nĩ njũkĩ. Ĩni. Airĩtu Na nĩ ningĩ nĩ njũkĩ. mũndũ mũgima. Na nĩ mũgima ĩ, ti mwana. Ti mwana. Ndigũtiranĩra nake. Ĩĩ. Rĩu ũguo nĩguo gwathire. Rĩu nĩ megũcoka mahikanie? Nĩ megũka gũkwĩra nĩ mahikania? To ciama iria igĩtũmagwo. Ĩĩ. Kĩama gĩagĩũka ndiakĩmenyire andũ me hamwe nena kũu. Ĩĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, we we rĩ, mwanake mwatũngana nake wamuona rĩ, nĩ ũkuona nĩ mwanake nĩ wagĩire na nganja ta mũciari? Rĩu rĩ gũtirĩ nganja ingĩgĩa tondũ rĩu nĩwaigua wĩ ta mũciari ndũngĩenda gũtinda ũkĩhana tarĩ kũgagagia mwana. Rĩu aciari nĩ ithuĩ tũgagagia ciana. Ũkagagagia mwana kuona atĩ ndekũhikio nĩ ũcio nĩ ahana ta kwĩ mũndũ wĩna rũri. Gũtirĩ. Ningĩ gũtirĩ mũkarange. Nĩ ũrĩkũ rĩu ũngĩkorwo wĩ mũkarange akarĩkia? Gũtirĩ. Rĩu ngiuga aca meciria macio njeherera tondũ na ithuĩ nĩ tũrathũkĩra ciana ũcio nĩ mũndũ wa gũkũhikia ahana atĩa gũkũ gũtirĩ mũndũ nĩ mũndũ ta mũndũ ĩ ũrĩa aciarĩtwo. Tera airĩtu arĩa mararĩa. Ndangĩongerera mũndũ. Ĩni. Mũndũ na mũndũ nĩoe. Mũthuri nĩ mũthuri na ndũkarore sura. Usiangalie sura tena, usiangalie sura. Hakuna mũkarange. Gũtirĩ. Hakuna. Usiangalie sura. Ingata gũkũ maratheka. So andũ arĩa maranegena tafadhali na acio marĩ na thimũ Steve kindly control nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tabarĩra. Rĩu we gũkiuga nĩkĩ magĩikaranie? Nĩ maikaranie. Ĩĩ. Niĩ ũguo noguo ndatikirie. Ĩĩ. Ngĩhoya ngiuga mwathani Ĩĩ. ũcio aronire mwega rĩ Ĩĩ. nĩwe mwega. Ĩĩ. Ĩni. Nĩwe mũirĩtu wekũritũhe thukuru. Ha? Rĩu ũhoro ũhoro wa aciari mena mathĩna maingĩ mũno matukũ tũrĩ. Ĩĩ. Matukũ tũrĩ. Ĩĩ. No njoke njuge atĩrĩrĩ we mũciari rĩ ndagĩrĩirwo kũrorera mwana nĩ monana na mũndũ ũhana atĩa kana nĩ nakũ gĩtiwe wĩyendeire. Nĩwe wĩyendeire. We nĩwe wĩyendeire noguo endeire rĩ tiga atĩ okaga ũtuga ĩ ahana atĩa nĩ mũndũ wa kũhikia mũndũ. Ha, Ũcio nĩwe mũndũ no ũcio ũramera gĩthithi ũcio nĩwe mũndũ. Na ihu rĩrĩ ti rĩa kũnyitwo. Tondũ akiugire nĩ Ona ti anyitwo. kĩa hinya. Ĩĩ. Ĩni. Nĩwe ũrenda. Nĩ kwĩyenda ni kupenda. Ĩni. Kupenda kwake. All right. Haya, thank you, thank you, thank you, thank you. Ti kũnyitwo anyitirwo nĩ kwĩyenda weyendeire. Kana atĩ kana nĩ kũnyitwo anyitirwo. Nĩetĩkie kana age. Gũtirĩ. Rĩu rĩ, rĩu we nĩ atua itua rĩu rĩa gũgĩikara na we magĩthiĩ makĩambia kwambĩrĩria mũciĩ. Ĩĩ wega mũno. Ĩĩ. Na mũthuri ũcio ndigũkũhitha ngũgĩ ona ũngĩramuonire. Ha. Ona no korwo nĩ wonete mbica ĩrĩa ya nyamũ ĩrĩa ĩretwo kĩrĩa. Ĩtagwo atĩa ĩrĩa? Facebook. Ĩ Facebook ĩyo. We nĩ ũkorwo Facebook. Facebook ĩyo rĩu mwana ũcio okĩte agakomera haha ũcio wa mbere agakomera haha. Mũthuri ũcio ũkĩmuona onakorwo nĩ ahana kana ahane mũhiano wake no mũndũ. Nĩ kĩndũ kĩega. Nĩ kĩndũ kĩega. Ĩtagwo Mali No Safi. nginya ngathĩrĩrie. Onakorwo nĩ black rĩ no kĩndũ kĩega. Ĩ kabisa. Ĩ nĩ kĩndũ kĩega ũtangĩtiria. That's very true. That's very true. Nĩguo kũrĩ. Ĩ. Ĩ nakorwo nĩ black beauty nĩ kĩndũ kizuri. Yani Kitu kizuri kimata. kabisa. Rĩu rĩ maitũ rĩ, hena rũgano Muso aratũheire atĩ Muso rĩ agĩa kana rĩ arĩ gũkũ mũciĩ. Ĩĩ. Na agĩa kana rĩ mũthuri ũyũ akĩmũiyĩra nĩ ma we nĩ wamuonire aiyĩra mwana Ona karĩ o gake ona kana nĩ nguoya na ngamuohera ngamuohera nginya na thĩ na ngekĩra indo ciothe na ngoha cuka na taurũ ngamuohera wega ngamũkũmbĩra. Njamba ĩno ndĩkĩrĩ na nduthi harĩa bara. Rĩu ndikĩũra gwacokire gũgĩthiĩ. Rĩu rĩ mwana ũcio atĩ akuire mũthenya oro ũcio maima gũkũ. Niĩ ndiũra gwathire tondũ ndacokire kũhũrĩrwo thimũ nĩguo ndoragia atĩrĩrĩ kaĩ maita mwana. Kiugo kĩu nĩndagia nĩ gũita maita mwana aikara mangĩheire ona kaĩ gakenge ũguo. Nĩmandigire. No nĩ wacokire ũkĩmenya ti gũita maitire. Ti gũita maitire. Nĩ kũrwara nĩ kũrwara ko karwarire. Tondũ rĩu nĩwona ta rimonia nayo ndigũkiuga nĩ gũita. Tondũ rimonia nayo nĩ ĩgĩraga twana na ihenya. Ta tũu tũnini kana ka mweri. Ĩ rimonia. Ĩni. Na kana kau gagĩpasi. Ĩ biũ. Na mũgĩthiĩ mũgĩthika. Tũgĩthiĩ tũgĩthika. Rĩu rĩ Ngai nĩ acokire akĩmarathima na ciana ingĩ. Ĩĩ. We kũringana na ũrĩa maikaraga rĩ tondũ nĩwona maraikarĩte ta andũ mahana atĩa tondũ we nĩ ũrakĩmonaga. Rĩu ũhoro wa gũikara kũnjũria rĩ rĩu ona mũciĩ ũcio wao na ndĩratũrĩte itarĩ ndathiĩ kuo. No nĩ ndirikanaga kwĩ mũthenya ndagĩrĩte hau ngiuma kanitha kĩa wa mbeũ. Ũrĩa mũndũ ahĩtũkaga. Twĩna mũtumia mũrata wakwa wa area ĩyo akĩnjĩra atĩrĩrĩ we wa Wanja ĩĩ. Nĩngũkuonia mũciĩ kũrĩa mwarĩ ahikĩte. Ona ndirĩ ndakinya ĩtiga nĩ kanitha thiaga ĩ, ndirĩ ndaingĩ, ndirĩ ndaingĩra kuo. Akĩnyonia mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩ ũka nguonie. O tũthiĩte oro ũguo njara ĩno tũthiĩte ũguo rĩ, njara ĩno ya ũmotho, akĩnjĩra nĩ haha, kamũciĩ rĩ nĩko gaka. Ngĩmwĩra niĩ ndiraingĩra, onakorwo nĩko rĩ, niĩ tikuo ngũkaga, nĩ kanitha niĩ ngumaga, kĩa wa mbeũ, niĩ tikuo ngwĩkaga atĩa, ngũkaga. Niĩ mũrata wakwa agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ ngĩkumagarie ngũikũrũkie na gũkũ kĩanda ngĩkuonie njĩra ya gũthiĩ Wangũ, Wangũrĩ. Wangũrĩ. Haya, niĩ akĩkĩnyonia njĩra, no kaĩ kamũciĩ nĩ ndonio ĩ. Kũrĩa kũrĩa nĩkuo njitharĩ. Ĩĩ. Alright. Tũthiĩte ũguo nĩ ndonio nĩ njĩra ya ũmotho. Njitha ĩ kũrĩa ya mũirĩtu Njitha ĩ ĩ kũu. kũrĩa ya mũirĩtu. Na ngĩkiuga atĩrĩrĩ, anakorwo nĩ kamũciĩ kahana atĩa rĩ, No kega. ũcio nĩguo mũciĩ wake. Na tiga nĩ magerio ĩ, Ĩĩ, Indo nĩ gwetha ciethagwo. irio nĩ ciethagwo. Ĩĩ. Magerio nĩmo moka, Mokaga. magakora andũ. Ũndũ ũtekwĩrĩkĩte atĩa? Ũtekwĩrĩgĩrĩire. Niĩ mũthuri ũcio nama ona tarĩ ũguo tondũ ahũragĩra thimũ ona ũngĩmuona ndũngĩtua nĩwe wĩkĩte gĩko kĩu ta kĩa ũnyama Njũria atĩrĩrĩ. ũnyamũ Rĩu njũria atĩrĩrĩ Muthoni atwĩrire atĩrĩrĩ Steve, sorry Simon, he hĩndĩ mahĩtanagia na magoka gũkũ. Ĩĩ, nĩ arokaga Oka maria nĩ ona tarĩ mũndũ ũraria wega nĩ ekwĩnyihia. Ona tiga kwĩnyihia ta kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩoka na mũthuri ona mũthuri nĩwe ũyũ menake ona nĩ erĩ athuri njamba ĩno nĩ agĩkĩaria nĩ ĩrarũga kaũndũ. Kũrũga atĩa? Ngamũria atĩrĩrĩ ũrũge kana wĩikare ũkĩte kwa mũirĩtu gũtirũgagwo mũndũ nĩ kũhorerekaga atĩa? Ahoreraga. Ũcio ona harĩa nguga nĩ mwega kana hana mũndũ ũcio arĩ na kaũndũ gake ka mwanya. Arĩ na kaũndũ. We nĩ wonaga hena kaũndũ gataraimĩra wega? Nĩ ndonaga tondũ na nginya ngera ũyũ mũthenya ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngiuga mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngwarĩria mũirĩtu ũyũ wakwa tondũ na mwanake ũcio tondũ arokĩte ira mũrũme ũcio wake araruga tangirwo na tondũ ararũgĩra haha nĩ kwene. Oka nĩ atĩa Kũndũ kwene. ekũrũga atĩa? Oka nĩ mũkwaria ta andũ? Tũkĩaria rĩ na twĩ kando rĩ nĩ ahana ta arandũga niĩ mwenyewe Nginya we? Na ndĩ mũciari wa mũirĩ. Ekuga atĩa? Nĩ nĩ araruga rĩu rĩ ndũkũ anakinya kwenda kũnuma kaũndũ njinu rĩu ngakĩmũria atĩrĩrĩ ithuĩ aciari ona korwo no ũnjinũre rĩ niĩ ndiagĩrĩirwo ngũcinũre ndĩna ma ndiagĩrĩirwo we nĩwe wĩna mwana wa nĩwe wĩna mbeũ yakwa gũtingĩtuĩka atĩ tondũ nĩ wandũgĩra nani ngũrũgĩre no he kakisa ndaiguire haha kameme ngĩigua atĩrĩrĩ mũciari wa mũirĩtu oragirwo ta nyamũ na nĩ gũka toguo rĩu aigua okĩte na mũti ndũramenya we ndũĩ ndũramenya kanyamũ athinĩkĩrĩte haha nĩ kahiũ kahiũ ke haha thũnũ gaka. Ĩ thũnũ? Ĩ haha araikia gũkũ thũnũ aikia thũnũ ngauga atĩ hĩ mũciari ndĩramenya ũndũ niĩ. Ndiũĩ kana nĩ gakiune kana nĩ kanakũ kana nĩ ka button. Haya rĩu ndingĩmenya nĩguo akĩmũragire o ndagĩka na nuthu. Waiguire redio-inĩ? Ĩ haha kameme. Ĩ oragirwo ihenya. Ĩ. We ũkĩmenya we ndũkwaria. Agũire nja mũtumia. We ũkiuga ndũkwaria. Aca nĩ ndĩraria no ndĩramwaria ndĩnyihĩtie ta mũtumia. Ndĩnyihĩtie. Ũmwĩnyihĩirie. Ĩ nake akauga atĩrĩrĩ kwanja akanjĩra atĩ we wĩ mũciari mwega mũno. We wĩ mwega mũno makĩria gũkĩra mami ũrĩa ũnjiarĩte. Ndũka kwaria ũrĩa kũrĩ. Wĩ mwega mũno gũkĩra maitũ ũrĩa ũnjiarĩte tondũ nĩ ũrenyihĩria na mami tũthiaga kwaria nake akandũgĩrĩra. Kũndũgĩrĩra na niĩ ndamwĩnyihagĩria mũno. Niĩ ona anake aya akwa meho ngamera ta gũagũai ũyũ nĩwe wĩna mwarĩ wanyu gũagũai mũtikarute ũcamba onake ahana ta inyuĩ na inyuĩ ithuĩ mũtitũkũgĩra ciana ciene mũkarehe mũciĩ ũyũ koguo gũagũa akandĩa mũno makĩria ona ndarigio nĩ kĩrĩa kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ ona Njũria kĩngĩ. atĩrĩrĩ we maitũ tondũ ũkĩrĩ haha rĩ we tondũ nĩ ũhotete wĩna nĩ ũikarĩte maitũ we nduonaga mwana waku ũkamwĩra mũndũ maraikarania mũndũ wĩna bunjo ta ĩyo you know, nĩ ũkũmwĩra o kaũndũ wamwĩta kando. Rĩu ona ndamwĩta kando ĩ handũ haha hokaga andũ aya nĩ mendanire na wendo naguo werirwo nĩ ũnyamarania na nĩ thĩna tondũ ona no ũgerie kũmatigithũkania ona kana kau ka mbere no ndamwĩrĩte tũgĩthiĩ gũthika mwana mocarĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tũtigathiĩ gũthika mwana mocarĩ na mwana ũcio ndakũheire wega rĩu ũmenye ũrĩa ũgwĩka ũcagũre maũndũ kana nĩ ũgũcoka kana nĩ kuma ũkuma ũthiĩ wĩra ũkĩmenye nĩ atĩa ũgwĩka no wendo naguo nĩ waerio nĩ gĩthĩna gũtirĩ kĩndũ gĩthĩna ta wendo. Wendo anga nĩ mũũru. Gũtirĩ atĩrĩrĩ nĩ mũrũrũ tondũ mũirĩtu rĩ ona tuge ĩ aumaga ya mahiga agathiĩ ya ndoro koguo wendo nĩ ũnyamara. Nĩ mũnyamarania. Wendo nĩ wendo na wendo nĩ mũru mũno kanyeki tiga atĩ ka mabati kau nĩko egũthiĩ kũingĩra gaka kanyeki na nĩ kanyeki ta njĩra nyũmba ya nyeki. Akĩingĩra mũndũ aimĩte nyũmba ya mahiga, nyũmba ya kĩrĩa kakwa kũingĩra kanyeki wendo. Nĩ wendo. Wendo nĩ Hĩndĩ ĩyo wendo nĩ ũnyitire, hĩndĩ ĩyo no ngĩmũtara ndangĩigua. Ah, ona ona rĩu ũramwona aroraganĩte. Madam ahũrĩire thimũ ngĩmwĩra ha madam mũthigari ũyũ wa birisoni, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we madam, ikara ũguo rĩ, ndigũkwarĩria hau, ndĩ mũhonoku, njĩtagwo Lilian Waithĩra, ndĩna mĩaka 67, 67. Haya we madam, ndigũkwarĩria ũru, ambia mama mso, ambia mso akuje angalie bwanake, anasema akuje huku polisi ndahithire, Ngĩmwĩra we madam, poa poa wewe, polela. Polera. Polela kabisa, polele ũguo noguo ndamwĩrire, polea. Polea we mambo, mambo itakuja. Polea. Wahota kũmona hamwe. Ĩ. Rĩu rĩ, mso rĩ, nĩke tũke kũrĩ wewe. Kĩrĩa kĩratũma tũrinde ndeto ici maitũ rĩ, na Saimo rĩ, na ndiramenya ngũrũki na Steve tondũ gũtirĩ kĩndũ aheaga rĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma, nĩkĩ ndĩrenda, mso atwĩre atĩ nĩona mũthuri ũyũ nĩ violent. Yani nĩona nginya ũrĩa arabehave mbere ya ciana. We mso nduonaga ũgĩtuĩka trigger, ndione mũndũ ũyũ ndaraikara. Tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno mara, tondũ ndonire rũgano-inĩ rwake ndĩrona andũ makiuga mũthuri wakwa ahana ũguo, ahana ũguo, ahana ũguo. We we gatirĩ kaũndũ gokĩraga ũkona haha wĩ in a dangerous zone. Ta tũhe ũhoro. Rĩu ũmenye mũndũ ũyũ ona angĩarutire bunjo rĩ, agũcoka agũthaithe. Na enyihie. Unaona nawe tondũ nĩ ũmwendete. Nawe ũgagĩtĩkania nake. Koguo we wathaithwo no gũcoka down. Wakĩigua nĩ gũthaithwo. Rĩu ndagĩte nginya maita mau. Athiĩte agĩcokaga ha. Rĩrĩ rĩrarĩ rĩa mũico, nĩ rĩtarĩ rĩrarĩ rĩa mũico tondũ nĩ rita rĩa kau. Na ngĩmwĩra, rĩu we mũciĩ-inĩ waku ndirarega. No kinya mũndũ ũmwe mũciĩ kũu aragwĩka, nĩ ironania ona ti ta waku ũyũ. Nĩ ciĩko iria agwĩka nĩ. Ũndũ ũmwe ngwenda twarĩrie haha Saimo, na nĩ tũkwenda gũ-caution andũ arĩa othe maratwĩrorera. Ũngĩkaigua mũndũ akwĩra nĩ egũkũraga, mũndũ ũcio nĩ aramenya ũguo aroiga. Don't take that to the bank. Mũndũ athebe ya kĩrĩa arĩte, na mũndũ aragia kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake. Atĩ ũngĩkaigua mũndũ, ona kana nĩ gũkwĩra akwĩrie, kana nĩ akwĩra nĩ egũkũhũra, ona agũthaithe kana agũthaithe, metagwo narcissist. Rĩu niĩ rĩ, ona nĩ arakinyĩtwo nĩ handũ ha kũnjĩra thaithĩra. Mũthuri ũyũ. Arakũthaithe mũndũ? Thaithĩre mũirĩtu ũyũ wakwa, ndĩmũthaithĩre ngamũria, nĩ maita maigana? Ndamũririe, etagwo Gĩtau wa Karanja. Ngĩmũria Gĩtau, nĩ maita maigana ngũthaithĩire mwana ũyũ wakwa, na tũkaria haha riko-inĩ nake. Ũguo we nĩ ũramũthaithagĩra arema? Ĩĩ. Niĩ na tirĩ mũndũ ndĩmũthaithĩire mũirĩtu ũyũ wakwa. Na kinya rĩu ngakinyĩrwo nĩ kuona kinya mũrũ wa nyina makarehe thĩna, we nĩ ũgũtũma ũragwo. Tondũ rĩu ona maita marĩa ũkĩmũthaithĩire, mau matiakinya mau matandatũ, rĩu we nĩ gũthika ũgũgĩthika. Nĩ maranjĩrĩte nĩ ũgũthika. Tondũ rĩrĩ, mũndũ aroka haha ndaigua ũrĩa arerwo nĩ kũrũga ararũga. Niĩ na ta mũthenya ũmwe arũgire haha. Onakorwo no mathire na ũyũ, ndatigirwo ndĩna nganja itarĩ njega. Tũkĩaria ndarenda, arokĩra rĩu nginya gĩtĩ-inĩ rĩu akarũgarũgaga haha akĩanjia kuga, ũyũ nĩkĩ anyuĩte? Na mũthenya ũmwe ndamwĩra, nĩkĩ ũnyuĩte we? Kana nĩ ndawa cia kũreba? Dulax, ngĩmwĩra, we nĩ ũnyuĩte Dulax. Na gũtinda ũkĩhinya, we nĩ ũnyuĩte Dulax, nĩ ũnyuĩte. Ũrarũgarũga handũ gĩikare thĩ tũkĩarie. Aca, akorwo ndikũinũka nake, nĩngũmenya rĩu, rĩu nĩngũmenya mũkũrũ, mũkũrũ wĩ mũndũ mwega, nĩngwendete mũno mũkũrũ tondũ nĩũnjokagia na mũciĩ, ngĩmwĩra gũgũcokia na mũciĩ nĩ kwamana, tondũ mũtumia ta ũyũ ũngĩkorwo mũirĩtu ta ũyũ wakwa nĩ mũnini ũmonirie matharau, na we ũkoragwo kamacaria nĩkuo ũthomithagia, na rĩu ũrehire thĩna nĩ kũrũgarũga, ndũkĩreke tũkĩarie, nĩaretĩkĩra nĩ kũrũga haha nja. Hey, ona he mũthenya ũmwe ndonete kaya akuĩte kĩndũ ũyũ, gakuĩte kĩ, tondũ arakĩrũga ngakĩmũria atĩ kaĩ wĩna indo we mũthuri ũyũ ũkuĩte kana nĩ kĩ? Nĩ mũkũnjĩtĩkia, nĩ mũkũnjĩtĩkia, aigana, ndamũria aigana, niĩ kana othe, niĩ kana othe. Ngĩmwĩra nake yakwa matikũragia na nĩ magũkiragĩrĩria, ona gũtirĩ hĩndĩ marĩ makũruma, ũkaga wega ngamera inyuĩ mũtikamũrume, mũndũ akuaga ũrĩa ahana, mũtikamũrume. No kaĩ ũyũ mũirĩtu nĩ twarĩtie nake wakwa nĩ twarĩtie ĩ, na ngamwĩra mũndũ ũcio tiga nĩ kawaida ũcio, ĩyo ti kawaida ya mwanake, ingiuga ũrĩa mũndũ akiragĩria athi kwene arokĩra gũkĩra haha tũkĩaria areka ũguo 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 ngiuga, ona we Gĩtaũ nĩ wagera ngero, ndũkĩreke twambe ũgĩikare haha. Rĩu ona athuri tondũ nĩokĩte na athuri nĩ gĩconoko gĩtheri, mathire mahana gũconoka kabisa. Hi! Rĩu athuri mageria kũmũboreria ndarenda, arokĩra akoya moko ũguo, ka ũrenda atĩa gũkĩkũraga andũ kana nĩ atĩa? Aca mũkũrũ, Ũyũ ndingĩmũtiga. Kara Niĩ mwendete. ndamwĩroreire ũguo ngiuga Ngai kaĩ mwana wakwa ũyũ wendo wamũkinyire ũyũ. Ndaragia akĩiguaga onea. Na agĩkinya thimũ nĩ kararara hũrĩirwo. Na kinya ũtukũ Ngai kinya thaa 8. Mũthenya ũmwe ndamwĩra sindwe. Sindwe pepo mbaya. Hii, sasa ni saa 8 na unanipigia simu. Ye, nĩguo ndamũririe mwana wakwa karĩ kĩronda mwana wakwa ũhũragĩre tukũ thaa 8 cia ũtukũ thimũ. Kana nĩ ũmũragire. Ndamũririe ũguo na thimũ thaa 8 niĩ makũrora thimũ. Ngĩcoka ngĩona thimũ ta ĩrahenia. O karĩndiũ gaka gakwa rĩ, ngĩũkĩra ngĩhingũra ngĩona nĩma nĩma nĩguo. Nĩ thaa 8 ngĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũthire atĩa thaa 8 karĩ kũrũa marakĩrũa. Ũrakũhũrĩra hĩndĩ ĩyo. Ĩ mũndũrũme wa ũyũ. Arakũhũrĩra Gĩtaũ. atĩa? Nĩorire. Eh? Nĩamũhũrire. Thaa 8 cia ũtukũ ũrĩa mũiguaga. Tũrorete thaa kenda ngũkũ ikue kũkũ gũkũ ona twaikaranga kĩrĩa ngũkũ ciaku nginya rĩu agera kũ ũcio agera kũ ũcio nĩoragwo. Rĩu nĩ Ũhoro we rĩu. Niĩ nĩ ciara yakwa ũcio nĩoragwo rĩu nĩakua nĩoragwo. Rĩu rĩ nĩ ũgũcoka ũmarĩrie we ta mũciari. Njoke njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũmarĩria ta mũciari na ndĩtue mũndũ ta mũciari. Mũciari nĩ acokagĩria ciana nĩ amacokagĩrĩria hamwe mũciari. Ndũgagĩthondeke atĩ waku nĩwe mwega ĩ gũkĩra ũrĩa ona ũyũ mwanake aciarĩtwo ũciarĩte ũyũ waku. Tondũ ithuĩ na ithuĩ nĩ tũtuhũkaga tũgatuhũka. Ũkona atĩrĩrĩ, ah, kau kamwanake nĩ kamwanake kana kũ. Ona ngũkarĩria ũrĩa ngwenda gũkũ gwakwa gatikanakinye. Tiga kwĩhĩtĩra mwana wa mũndũ wa mũtumia. Ona niĩ ũnjiarĩte ũyũ wakwa nake noguo aciarĩte wake. Rĩu niĩ ngahana tarĩ gũcokanĩrĩria. Niĩ ona tũkĩaria na thimũ ngamũnyihĩria ngamwĩra atĩrĩrĩ, we ũyũ ngũkwarĩrĩria, ndũraigua? Ũyũ ngũkwarĩrĩria nĩ gũka raini kawaida. Nĩguo wamwĩraga? Kawaida yake. Koguo nawe nĩ ũramũhoragĩria. Ĩĩ, na aranyendete ta kwaga bata. Ũyũ ngũkwarĩrĩria oka kawaida yake, takuja kwako haraka. Tũraiguanĩte tũnini arahũragĩra, ona ta mũthenya ũcio ahũrĩire thaa 8 ndaugire Ngai. Rĩu rĩ, tũthiĩ atĩrĩrĩ rĩu maitũ, rĩu rĩ, makoretwo na haro ũguo. We nĩ wonaga ta, you know, Nĩ makoretwo na na haro. You know, mso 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 nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ. Nĩ makoretwo. We mso nĩ tũkwenda ũtũtarĩrie, you know, matukũ-inĩ maya nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ. Nĩ makoretwo. Ti andũ aingĩ mũno makoragwo maraikara kĩhiko-inĩ kĩna mbara. Mũndũ gwĩtwo Simon. Nĩ makoretwo. Na andũ megwĩtĩkĩra nginya mbara matukũ-inĩ maya, nginya mũndũ agatuĩka nĩ egũkwĩra nĩ egũkũraga, nginya anageria gũgũtica nĩ egũkũraga. Mso karĩ kĩ? You know, kaĩ ngoro yaku Na ngarigwo karĩ yohetwo ngoro atĩa? ĩrĩkũ ya mũndũ. Ndimenya ũrĩa yohetwo. No toguo ũraigua mamu akiuga nĩ maragia rĩ, nĩ egũkwarĩria na ũingĩre box. Nĩ mũndũ mwega. Biũ. They are called narcissists, Simon. Kwaria Gatagatĩ-inĩ wega. ka andũ, ona ũngĩrwo nĩwe wĩkaga ũguo, no Nĩ ũkũmũtetera. Ũngĩtĩkia. Nĩ ũkũmũtetera. No ũkũmũkanĩra, no akinya gwake. Ũkamakaria na Nĩ mau nyamũ. biũ, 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 Oka, na akona nĩ mũndũ mwega. Rĩu we woneka tarĩ we kitubaya. Ĩĩ nĩ makaiguana. Nginya na nyina. Rĩu rĩrĩa rĩrĩa mũciari akĩonire mũndũ ũyũ nĩ mwega rĩ, na nĩ aragĩgũteithia rĩ, nĩ gwĩtĩkĩra ciana Nĩ araikagiria kanyamũ? Ĩĩ ndarĩ na thĩna tondũ ona hau ndingĩmũigĩrĩra. Nĩ aikagia ona 500 akauga atĩrĩrĩ, we ndingĩaga gũgũikĩria tondũ nĩ njũĩ wĩ mũndũ wa kĩrĩra na wĩ mũndũ ona ũhonoku waku nĩ mwega, no tũhoere mũno makĩria tũikarange na ciana ici citũ. Ona nĩguo ndarigire kaĩ gwathire atĩa. You know, you know, you can imagine, you know, twenda twenda, you know, atĩ kwĩ mamu wa mso ararĩ mũndũ mwega mararagia na akamwĩra we wĩ mũndũ, nĩ nĩ kũmũhaka maguta. Ndingĩmũigĩrĩra kĩgerio. We wĩ mũndũ mwega ona nĩ arakũroraga wega. Biũ, biũ. Rĩu Mũndũ nĩ egũgũtũmĩra 5 nĩ igana. Hĩ. Rĩu rĩ, no ũyũ nĩ mũraikara mũkĩaragia. Ĩ wega biũ. Mũkũrũ nĩndakwĩra ũthaithĩre biũ. Na nĩ njũĩ we no ũhote. Ona ndikwĩra mũkũrũ wakwa. Tigana na ũyũ mũkũrũ wakwa. Kĩndũ kĩũru. Mũndũ ũrĩa ndĩmũheage ũhoro na ũndũ eciragia. Haha ndamũhe ũhoro wakwa onaga tarĩ kuma ũkaumanĩra na kũu ũgathiĩ na kũu. No we ingĩkwĩra niĩ njiguaga ndĩ sawa. Ndĩrĩ maguta ũrahakwo. Ĩĩ, njiguaga ndĩ sawa. Nawe ũkaigua wega. Ndũndwarithagia ũru, mathiore mathiore. Kairĩtu nĩ gaku, onakorwo ndirĩ ndakũgũrĩra. Ko ti kagũre. No ningĩ rĩ, ndagĩkũgũrĩra ko kairĩtu kau na nĩ kega ĩ. No nĩ njiguaga njiganĩire mũno ngĩkwarĩria. Tondũ nĩ ũnjokagia na mũciĩ. Ũguo nĩguo. Hĩndĩ ĩno watigwo na ciana na ũrathiĩ wĩra rĩ, nĩ ũgũtigwo na ciana. Ciana icio na agĩcikua ĩ. Nĩwe wacirehire harĩa? Nĩwe wacirehire harĩa. Ngĩcioya. Rĩngĩ ngĩcioya. Nĩ egũgwĩtĩra? Ndekũnjĩtĩra. Egũkũiga ciana thĩ na ũrĩe. Nĩ gũcine nguo. Nguo nĩ ikũigwo hau na mbagi ciacio. Twana tũrũ nĩ tũĩ gũkũ nĩ tũkĩte rĩngĩ rĩ, tũkĩikũrũ na kaĩ tũkĩ na nĩ tũnini tũkĩikũrũkia. No gaka kanene nĩ kanene gaka ka mbere kahii. Twerĩ twerĩ tũrarĩ tũhii. Gaka kamwe kauge atĩrĩrĩ, mahĩtũke nyũmba ĩno ya ihiga mauge atĩrĩrĩ, atĩ Kanja auge atĩrĩrĩ, Karũngũ we gũkũ gũkũ tikuo gwa cũcũ nyũmba ĩno ya mahiga, tũikũrũke kũrĩa rika nyũmba karĩa ka ndoro, tũikũrũke kuo nĩ karanja kau ka ndoro. Cũcũ wao nĩ ka ndoro. Ii, karĩa ta cũthĩrĩria yume harĩa, woi ka cũcũ nĩ ka ndoro, toka wone karanja, karanja, oi Karũngũ ũka wone karanja ũramwĩra, ũka wone tũgũthiĩ kinya kwa cũcũ, tũtikũingĩra mahiga, tũikũrũka gwa cũcũ kwa ndoro, ndaka. Haya, Tũgĩũka. tũgĩũka. Nĩ tũgũgũkora. Ĩĩ, Ngai njega wa ona kwarĩ Sunday, ndĩthambĩte na ngekĩra indo ciothe rĩu thi kanitha. Niĩ njikarĩte haha ngĩona karũngũ gaka ka rũgongo ka mwanake wakwa ĩ, getagwo karũngũ ta gaka, gagĩũka, cũcũ ciana ciateo nĩ gĩtaũ, kũ? Kũrĩa ngĩti-inĩ itũ ya ngĩti ĩrĩa ya harĩa haitũ. Ngĩmũria meha aya aya haha ngĩmera moke, magĩũka ngĩmũria ciĩ nguo ciĩ harĩa barabara, nguo ciĩ bara, ciateo hau bara nguo. Ndekwaria gũkũ ona ndekwenda kũmenyekana kana nĩwe. Rĩu Ciana ũkĩgĩra nguo. Ciana icio ndagĩra nguo ngĩũria atĩrĩ ndoka. Ciana ici mũndũ ũyũ rĩ kaĩ akinyĩtwo nĩ handũ na ciana ici nĩ hĩndĩ aracikuire ĩ, kaĩ ningĩ gwathiĩ atĩa? No kaba ndĩgĩcioe ĩ. Ciaumĩte o gũkũ ningĩ, o gũkũ, reke njoe ciana ciakwa, niĩ ngĩoya ciana ciakwa. Ningĩ agĩthiĩ nacio acirutĩte o kũu, na akaria wega, kanua maguta, ũndũ ũtangĩmwĩtigithia, ciana nĩ ciakwa mũkũrũ, ndingĩremwo nĩ kũrera ciana, reke ngue ciana ciakwa, nĩ ikũhana oya, nĩ sura yaku, oya ciana ciaku, aya, agĩthiĩ nacio. Rĩu kĩũndũ nĩkĩo itaramenya kũrĩa gĩacokire kuma kĩa ungoma, kĩũru, mũndũ ũcio no akorio onake thĩinĩ wake arakorwo na kaũndũ gake ka mũndũ. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo arehe ciana rĩ, wacioya nĩ gũikara nacio? Ndaikarire nacio gũkũ. Egũcoka aciyĩre rĩ? Nĩ ciaikara. Ona mweri, mũndũ athirire mweri. Mweri ũtanathira rĩ, mweri ũgĩthiĩ gũthira mũico-inĩ rĩ, warĩ mũthiru, agĩcigĩra mweri mũico-inĩ wa mweri, agĩcigĩra. Ekuga atĩ nĩ gũgũkora? Ĩĩ, ekũngora wega mũno. Mũkũrũ wakwa rĩ, araugire atĩrĩrĩ, ngue ciana irĩkũ ici, tondũ gaka kanene karakĩrĩ thukuru natharĩ. Niĩ ndiaregire, no nĩ ndagĩaga njika, ngahana ta ndĩna njiriri ũguo kaũndũ. Akanjũria atĩrĩrĩ we mwenyewe, kaĩ we mũkũrũ ningĩ wakĩenda kũregana ciana nĩ ciakwa, ũreciria atĩa? Ngĩmwĩra aca, twana tũtũ nĩ tũnini, ndwagĩrĩirwo gũthiĩ natuo, tondũ ũgũthiĩ kũhe mũkũrũ ũrĩa thĩna, na rĩngĩ ena mawĩra make. No niĩ ndĩhotete kũrera ciana cia mwana wa, tondũ onakorwo ndarĩ ho ĩ, no ndĩrerere hau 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 ndĩ. We, ũkĩnjarĩria wega ũndũ ũtangĩhota, itangĩahotire kũmuma ciana icio. Wega mũno, wega. Akĩnyita ciana agĩthiĩ nacio. Ũkĩmũnengera ciana agĩthiĩ nacio? Ngĩmũnengera ciana. Wega mũno. No rĩu ndũkĩrĩ ũndũ mũndũ angĩkiuga tondũ no ũkorwo noguo Ngai akũra, ũrĩa Rĩu kwahanire njũrie, athiĩ na ciana nĩ ũkũmenya, nĩ ũgũcoka ũhũre thimũ ũmenye, nĩ ũkwĩra mũcori ciana ciake nĩ cioywo? Ĩĩ. No ndamũhũrĩire. Ũkĩmwĩra ciana nĩ cioywo. Nake agĩkĩnjĩra hatirĩ thĩna, Tondũ nĩwe ithe rĩ. Ũyũ nĩwe ithe ĩ. Reke akue ciana ciake. Mami nĩ ũrekire wega, tondũ ciana icio nĩ cia mwene, na nĩwe ũciciarĩte, ndwagĩrĩirwo ũcigirie. Niĩ ndiamagiririe, ndiamũgiririe. Agĩthiĩ na ciana. Agĩthiĩ na ciana. Agĩthiĩ na ciana ndakuona mũthenya ũrĩa oragire ciana. Rĩu ona tũkinye hau. Ndarĩ thoni. Njũrie atĩrĩrĩ, rĩu nĩ athiĩ na ciana. Hĩndĩ watũrĩte nĩ athiĩ gwa children, nĩ hĩndĩ ĩyo athiĩte? Ti agĩrire ciana, mwana ũrĩa agĩrire nĩ ũyũ mũnini. Ũyũ mũnene nĩ ndaheanire nĩ cũcũ wao wamwĩtirie. Ĩĩ, gaka kangĩ nĩ kwa agĩrire na watho wa 210. Ĩĩ, gaka kangĩ nĩ kwagĩrire na watho, no ũcio mũnene arĩ kwao. No ndũkĩ akĩrĩ o gũkũ. Ona ũcio mũnene akĩrĩ o gũkũ. Ĩni. Arĩ o gũkũ. Rĩu rĩ, kũrĩa gwa sometimes nĩ wega, nĩ wega twarĩrie, tondũ Ngai nĩ atwete platform ya kwarĩria andũ aya Simon. We nĩ no story ũrathikĩrĩria, thikĩrĩria. Andũ a children's. Tondũ rĩu nĩo maigire ithe wa mwana anengerwo ithe. Ciana. Nĩgetha ciume kwĩ mso. Nĩwe waigire. Nĩ andũ acio moigire ũguo. Sometimes no tũkwenda kũmũ request mũkageria gũthuthuria ũhoro. Rĩu wona mũndũ nĩ egarũra. Wona mũndũ, wona mũndũ ũgathuthuria, ũgathuthuria, ũgathuthuria nĩgetha at least rĩu nĩgetha ũhoro ũcio ũkumĩre na njĩra njega. Rĩu rĩ, ndienda tũcoke na kũu na thutha, ndikwenda tũ blame. We ngũrie maitũ rĩ, tondũ ndeto ĩno wanaigua rĩ, he hĩndĩ mwarĩti na nyina wa mwanake ũyũ mũgĩcokanĩria mũmenye mwanake ũyũ thĩna nĩkĩ mwanaria nake? Rĩu nyina wa mwanake ndũĩ andũ matihanaine. Mũtumia ũcio nĩ ahanaga ta ahana kaũndũ ũguo, ĩ ndamũrora ũguo ngona ũrĩa atumia makoragwo macanjamũkĩte ũguo kaũndũ, ndararagia, ndarendaga kwaria ũguo gũtengũra, ndarendaga tu. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe kana kau he kana gokĩte haha ge kanini karũngũ gaka ga thutha nyina rĩ mena mũriũ. Haya, nyina nĩwe ũkuithĩtie mwana. Haya, kuku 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 nĩ mwaya. Rĩu ĩ nyina ngamũria atĩrĩrĩ, we etĩkĩra gũkua mwana nĩkĩ? We ũretĩkĩra gũkuithia mwana ũtukũ nĩ ũndũ wa kĩ? Hwaĩ-inĩ wa nduma, hwaĩ-inĩ wa nduma ũrakua mwana nĩ ũndũ wa kĩ? Ũngĩamwĩra akue mwana wake tondũ nĩ wake, ndagĩrĩirwo gũkuithia mwana. Mũtumia ũcio nĩ atumũkire na kanua. Ndaririe. Ndaririe mũrutwo ũcio na ũhinga ta ũcio nĩguo wĩragwo ti ũhinga mwega. Nĩ aregire kwaria. Nawe rĩu angĩkorwo ndarakĩhingũka ngoro ndũkĩhota kwaria nake? Ndingĩhota. Rĩu rĩ, mũthenya ũcio, Simon, to rũgano rũrĩ njũĩ nawe nĩ ũkĩruonete rĩ, rĩu nĩgetha rĩu nĩgetha ũtũcokerere rĩ, nĩgetha irũngũ ũke kũra ĩtagwo atĩa, Karanja ũke kũraga ciana? Karanja. Rĩ Gĩtaũ. Gĩtaũ rĩ. Nĩ Sorry. Gĩtaũ. Rĩ, wiki ũmwe mwakoretwo mũkĩaria nake, akwĩraga atĩa? Na tũtiarĩ na thĩna. We anjĩraga ũrĩa ngũka Christmas tũtware ciana out. Endaga mũtware ciana out? Ũguo nĩguo endaga tũbange. No rĩu anjũria mũthenya ngamwĩra niĩ ndiũĩ, tondũ kũrĩa nyandĩkĩtwo rĩ nĩ rũtha ngaheo na ndiũĩ ngaheo rĩ. Ũguo ndamwĩra ndiũĩ mũthenya, no ndagĩũka nĩ tũgũkĩmatwara. We nĩwona we kũringana na ũguo nĩ wĩtĩkĩtie wona no ũkorwo akũhenagĩrĩria nĩgetha oke nake akũrage? Ĩni, akĩrĩ guo endaga. Ona ũyũ nĩ akinyĩte hĩndĩ ya mũico akona nĩ ekũmũraga, akĩnjĩrire araheneria njoke athiĩ akanjũrage, na nĩwe ũngĩrĩ mũrage ti ciana, na no korwo nĩwe angĩoragire, no ndarĩ na bata na nyina tũrona akĩũraga ciana. He kĩndũ ahithaga ũguo, akahitha kĩndũ ũguo, akamũria nyina, akamũria atĩrĩ, gĩtau nĩkĩ gĩkĩ ũrahitha, nĩkĩ gĩkĩ ũrahitha? Tiga kwenda kũmenyera, tiga kwenda kũmenyera maũndũ makwa. Nyone ciana ciĩha, akahingũra nyũmba ĩno, agĩthiĩ akĩgambia nyũmba ka kĩhingũra kuga o. Njũrie atĩrĩrĩ maitũ, ngũrie rĩ, we ndeto yaku kũigua atĩ ciana nĩ cioragwo waiguĩrĩire kũ? Gwathire ta tũhe ũhoro ũcio tondũ we wakĩrĩ gũkũ. Niĩ reke nyambe ndĩmwĩre mũthenya wa ciana cioragirwo rĩ, ũtukũ wa thaa 4, thaa 9, ngũkũ igĩkũga, nĩ hĩndĩ ciakũgaga koko, ngĩigua he ĩkĩhũrwo thimũ kararara, na tondũ ndĩraigua niĩ ndiramenya tondũ ona ndiramwĩra nĩ sawa, nĩ sawa, nĩ sawa, nĩ sawa. Ngĩũria atĩrĩrĩ, sawa ĩno ndauga rĩ, na nyuma na toro marotoroto ma toro rĩ, kana ndĩrenda gũtuĩka. Akwĩraga akwĩraga atĩa? Atĩ nĩ arĩkia wĩra. Ũ? Nĩ ndarĩkia wĩra, nimemaliza kazi, nimemaliza kazi. Ngamwĩra nini nini usiku. Nĩ wakwĩraga ũguo? Ũcio nĩwe wahũrĩire nyina atanahũra thutha. Gĩtaũ nĩ ahũrĩire thimũ. Ũtukũ gũgĩkĩa? Ũtukũ, ũtukũ. Nani mwana wakwa, mũirĩtu wakwa ũcio ndĩrakwĩra rĩ, nake nĩwe ndahũrĩire, ona ndiahũrĩire ũyũ. Ndiambire kũhũrĩra ũyũ, ndaigire ndikwamba kũmũhũrĩra tondũ ũndũ ũcio nĩ wake, reke hũrĩre ũrĩa mũkũrakũrũ kũmũkĩra, reke ndĩmũhũrĩre we. No ũcio nĩ ogire thimũ wega, mũirĩtu nĩ mũhiku, no nĩ ahotire kuoya thimũ, no nĩ mũrũme wambire kuoya. Mũrũme ũyũ akĩmwĩra atĩ we ndũgĩka thimũ ya mami wanyu, nĩ hĩndĩ kũrakĩa, ndaigua nĩ hĩndĩ ngũkũ iragĩkũga. Akĩoya kuoya, akiuga hĩ, ũraria ma? Ngĩmwĩra ndĩraria ma, ndĩraria ma. Nake nyina wa mwanake o hĩndĩ o ĩyo nake thimũ ĩyo ĩno kararara ĩyo ũtukũ ũcio, nake akararara, nĩ cioragwo, nĩ cioragwo na tũhiũ, nĩ cioragwo cũcũ wa irũngũ, ciana nĩ cioragwo nĩ gĩtaũ, nĩ arĩkia wĩra basi. Nĩ kwanjĩria ũguo wĩra nĩ wathira, ciana nĩ cioragwo na tũhiũ. Aigire tũhiũ, ndaigire kahiũ tũhiũ, ngĩkĩmwĩra nĩguo ĩĩ, hatikĩrĩ thĩna noguo tondũ ikĩrĩ ciake rĩ, tũngĩkiuga atĩa? Kĩrĩ ciana ikĩrĩ o ciake, angĩkorwo aroĩ noguo egwĩka, ciana ciumĩte gũkũ rĩ, tũtingĩmenya nĩ ndaimono irĩkũ. Ũguo nĩguo aigire. Niĩ ndiamũhũrĩire hĩndĩ ĩyo, ndiamũhũrĩire, ndamũhũrĩire ũyũ gwake. Ndaigire ndikwamba kũmũhũra, ahũrĩire ũrĩa mũkũrũ. Rĩu rĩ, we nĩ wacokire we nĩ wacokire rĩu ũgĩthiĩ kuo? Ndathire, ndathire, ndathire. Ũgũthiĩ ũtukũ oro ũcio kana nĩ ũgweterera gũkĩe? Nĩguo gũkĩa, ngĩeterera gũkĩe, ngĩgĩthiĩ. Ndagĩthiĩ rĩ, nĩguo ndakĩonagio nĩ nyina. Nĩkĩ? Nyina rĩu agakĩnyonagia nyũmba ĩrĩa ciana iroragĩirwo nĩ karumu kanini biũ ka mabati, ka mabati, karumu gaka kamwe kau nĩguo ciana cioragĩrwo. Rĩu mũrango tu ndũrorete na gũkũ rĩ, rĩu gaka karumu gaka no gĩtanda harĩa rĩ, rĩu ona nĩguo ndakĩũragia nyina ngamũria we wakĩhotire kũmenya atĩa, akĩnjĩra nĩ ndamenyire tondũ nĩ ndatũraga na ciana icio nyũmba. No ndagĩka ya gwĩtia ciana ngĩrigwo atĩ karenda atĩa na ciana na nĩ ũtukũ. Aciĩtia ũtukũ wa thaa 3 na niĩ ngamũria atĩ korwo atangĩakĩmũria nĩ atĩa arenda na ciana, na biũ biũ ona ndĩgĩkoragwo na ciana gũkũ na gũtirĩ andũ matahĩtanagia. Ona ũyũ wakwa mwanake ũyũ wakwa ũyũ wakwa nĩ wa atumia erĩ, na mwanake ũyũ wakwa reke ngwĩre angĩrokire anjũrie atĩrĩrĩ, atĩ kanyambu egũkũ wagũtwara kũ? Kanyambu gaku ũkamwona kĩroko, ndigũkũhe kanyambu, ndarega. Ĩ we mathi wĩ mũndũ mũru wĩ kĩndũ kĩũru mũno we. Wĩ mũru tondũ rĩrĩ mwana wakwa arega oke nĩkĩ eke atĩa ũtukũ, ndigũkũhe kanyambu ũtukũ. Rĩu ona ithuĩ aciari onakorwo nĩ ũkwenda gwĩtia mwana rĩ, na nĩguo nderaga nyina ndagĩthiĩ kũu ngakĩmũria atĩrĩrĩ, we nĩ wakĩheanire ciana, no ciana ũtukũ wa ciana atware kũ? Na tiwe ũragĩkomaga ciana we nĩ waciheage nginya irio, wetĩkĩra kũmũhe nĩkĩ? Na kũrĩa auma ndũĩ kana athire kũnyua bangi kana athire kũnyua nyamũ ici ingĩ cia ndũngĩmenya nyamũ ĩno ya mĩraa ĩno mararĩa. Ũngĩmenya nĩ kwathire kũnyua nginya bangi ĩyo nĩguo ĩrathũkia andũ. Bangi, bangi nĩ kũndũ kũingĩ, angĩnyua bangi anyue anyue drugs ici acoke anyue arĩe mĩraa na njohi bas ũhoro nĩ wathira, nĩ arĩkia wĩra nĩ wathira. Ici nĩcio indo iria ithũkĩtie bũrũri wa Kenya na nĩcio iratũma arũme moragane. Akĩnyua rĩ, na gũtuĩka to arũme ona ahiki no manyuaga nyamũ ĩno ya bangi, ti ũmwe wananyua na ngamuona, ngamuona agerete haha na ngamũria atĩrĩ, mũirĩtu ngamũria atĩrĩ, karĩ kĩ ũnyuĩte we? Hĩndĩ ĩyo arahana ta igũrũ, aranjarĩria ta ararũga ngĩmũria ai we ndũrĩ ũtheri we na ndũrakĩoneka wĩ mũrwaru kauma kũ? Ah nyuma na kũu kĩanda, uma gwĩka atĩa kĩanda? Akarũga kaũndũ we nĩ bangi, we nĩ bangi ũnyuĩte na ũkanyua ndawa cia kũreba, ona ũrĩa ũkĩrĩga gũtemenga ndũma ciene kũrĩa kĩanda gĩtitemanga gĩti andũ mathire kuga ai ũyũ nĩ mũndũ indo ciene akĩnyuire nyamũ ĩno ya ndawa cia kũrebia na nyua bangi ĩno rĩu araigua ndĩramenya nĩ kwaũ ndĩramenya nĩ ũkora kũnjĩra mũthuri ũngĩ waikũrũkĩte atĩ nĩ gũikũrũka rĩ ndangĩatemangire mũthuri no gũcoka acokie ihenya oete moko igũrũ nĩ ingĩatemangire kĩanda kĩrĩa atemangire ndũma ciene ciothe. Rĩu ngoro ya maitũ ĩhone, ũrĩa araria nĩguo ngoro yake ĩrahona onake nĩ arabatara kũhona. Rĩu rĩ, rĩu nĩ wathiĩ nĩ wakĩrwo ciana nĩ cioragwo, rĩu nĩ mwambĩrĩrie, rĩu nĩ mũrore nakũ rĩu Ngai? Nĩ ũkũhũrĩra mũco? Ĩĩ, ndamũhũrĩire we. Ũkũmwĩra atĩa? Rĩu rĩ, ngĩkĩmwĩra atĩrĩ, no ndiũĩ kana nĩ mwarĩ wa nyina wambire kũmũhũrĩra mbere ya ndĩmũhũrĩre ngwĩciria ũrĩa ndamũhũrĩra. Nĩ mũco? Aca mahũrĩra ndioire, ndakorire message kĩroko. Ũyũ nĩ aregire kuoya. Nyandĩkĩirwo kĩroko, rĩu ndokĩra 6 tondũ ndahũrire no nĩ ndoyaga. Ndakorire gĩtawa ameua watoto. Ndoyaga. Rĩu niĩ ngĩhũrĩra ngĩhũrĩra mamu. Ndahũrĩra mamu ndamu handũ ha kwaria nĩ kũrĩra arĩrire. Ngĩciria anga nĩguo. Niĩ ndiaririe, ndingĩahotire Handũ ha kwaria nĩ kũrĩra arĩrire. Ndingĩahotire. Ngĩciria rĩu ngĩhũrĩra brother ya mwanake. Ngĩmũria atĩ ũguo ndĩraigua nĩguo. Rĩu akĩnjĩra atĩ we ĩka ũguo kũu rĩ, toya ngari ũke nginya gũkũ mũciĩ tondũ ũhoro ũcio ndingĩhota gũkũhera thimũ-inĩ. Ngĩona ngaca ndangĩka ũguo nĩ maheni no anga kũhenio ndĩrahenio. Rĩu ngĩgeria kũhũrĩra mũtumia ũngĩ wa itũũra ngĩaga kũmũnyita rĩu ngĩetha ũngĩ. Ngĩmũria atĩ kũu kũrathiĩ atĩa, akĩnjũria tondũ nĩkĩ mso. Ngĩmũria ndũrĩ ũraigua gĩtaũ nĩ oragire ciana. Akĩnjĩra aca ndiguĩte ona ndĩ toro. Ngĩmwĩra ta thiĩ ũndorere ũnjĩre. Rĩu athiĩ akinya bara tiguo akorire andũ maiyũrĩte bara. Akĩnjĩra ĩĩ nĩguo mso, rĩu ũcio nĩwe watũmire njĩtĩkie. Rĩu nĩ mũkĩambĩrĩria gũbanga mathiko rĩ? Ĩĩ. Ciana mwathikire kũ? Ciathikirwo kũrĩa tondũ ciana icio ndĩũĩ no cia mũthuri ũcio. Na akĩũragĩire oro kũu. Rĩu mwathire mathiko inyuĩ? Twagĩthire, twathire gũkĩra kinya ciana kũrĩa mocarĩ. Twarĩ o kuo bamĩrĩ yakwa. Ciana we nĩ wacionire? Ĩĩ nĩ ndacionire. Oragĩte atĩa nĩ atĩa gwathiĩte? Ah, ciana icio acithĩnjĩte ta mbũri. Ũndũ ona ũtangĩhota gũtarĩria, ona reke mũndũ athiage handũ, ndũkone ta ũreyona, atĩ tondũ atĩ wĩ mũrakaru mũno wĩkinyie kuo, ũkanaugaga, ũkanaganaga ũkaganaga ng'ano. Ta mbũri ũrĩa ũrĩa mũndũ ang'eaga, kana ngũkũ, ũmenye ũguo, kana ngũkũ. Cierĩ gũtirĩ mwana woragirwo wega, othe nĩ kũng'eo. Kũng'eo. Haya, Simon, we ũraigua atĩa nĩ we nawe kĩrĩ oro haha? Ndigwĩtire ũkĩũkire ndĩgũkĩona ũkiuge ũndũ. Ĩ rũrũ nĩ rũritũ rũgano rũrũ rĩ kũrĩ ng'ano iheagwo matũ tondũ ti ng'ano nĩ ũhoro wa ma na rũrĩa tũrathiĩ rũheanĩtwo ng'ano ũguo rũraritũha mũno. Ithuĩ nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wega kwĩmenyagĩrĩra mũno mũno mũno. Na nĩguo gũkwenda Mĩtugo ya mũndũ nĩ yonanagia ũrĩa akoragwo ahana. Na tũraria already already twenda rũgano rũrũ rũkorwo nĩ rũkũruta andũ aingĩ mũno rĩu matikaneingĩre thĩinĩ atĩrĩrĩ wa kĩũndũ ta rĩu gĩkĩ. ona ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ Ngugi ũmenye atĩrĩrĩ kinya gũcina nguo aroya nguo akombĩrĩra ciothe kinya cia ciana ikamũ ciothe igaitĩrĩrio maguta ciothe mũndũ ũcio nĩ mũndũ warĩ raini kweli gũcina nguo kinya cia ciana ciothe rĩu ona gũtirĩ gakuo aratiga ana mũthenya ũcio aigua nĩ ciarehetwo harĩa na nguo ti nguo cina kũrĩa nĩ ndangari niĩ andokire na nguo icio ngĩona ngĩcemania paca na mũhuko nĩ ndangari ciana kũ ciũkĩte igaikio bagi-inĩ atĩ nĩ nguo cia ciana na nguo iria njega hatirĩ mwana ta ũyũ angĩrwara angĩkĩrwo kĩ ngĩcicemania haha ngĩciga ngĩcinyaganyagia ciothe ngĩtigana ciaiyũrĩte haha nja ndangari ngĩra mwanake wakwa ũka wone ũka wone ũrĩa arũme mareka Arũme mareka. na ũcoke ũmenye ũka wone ũrĩa athuri mareka arũme ũrĩa mũndũrũme Atĩa Ngai ithuĩ? ũka wone ndangari ciũrĩte nja mama na ti nguo nĩ ndangari ndangari ngoria iria njega ciĩha aranyitire aracina ona nyina nĩ anjĩrire ndathi kũu iria njega iranyitire iroyo iraikio mbĩba bagi-inĩ irakindĩrwo irathi kũigwo mborera Rũgano rũrũ rũkũrutĩte atĩa? Ino mwĩrori wakwa you can imagine ciana cithĩnjĩtwo ta mbũri ũguo Nĩ mbũri. gũthĩnjwo gũthĩnjwo gũthĩnjwo. Nĩ mbũri. We nĩ kaũndũ karĩkũ ũrerutire na rũgano rũrũ ũngĩtua gũtara andũ ũngĩmatara atĩa rĩu? Rĩu niĩ rĩ niĩ no ndĩmatare njuge atĩrĩrĩ niĩ no ingiuga kiugo kĩrĩa ingiuga ona gũtara kana kwaria ona ti ta gũtara nĩ ta kwaria tondũ kwĩ mũndũ ũtaragwo na akarema meciria magakorwo me hai kabisa hai hai biũ tondũ wa mbere ciana ici twĩ nacio na wĩna mwana ũyũ hĩndĩ ciothe ũkĩmarera marĩ arĩ o riko-inĩ no ũramwĩra ũũ nĩ ũru ona agĩthoma nginya secondary no ndĩramwĩra no rĩu tondũ atũrĩte na njamba ĩno na ndĩramenya rĩ ũngĩcoka ũngĩ aramũtara atĩa ta atĩa Toguo ndathire kũ niĩ ngĩthiĩ kuo ngĩthiĩ kuo rĩu kwĩyonera ngĩona nginya kanyũmba kanyitĩtwo mabati makũnjĩtwo ngiuga ndoragia nginya nyina mabati maya nũ ũrutĩte wĩra ũyũ ng'ania nũ ũrutĩte wĩra ũyũ mabati kana nĩ mũrũguo kanjania ndũkanjũrie ũcio nĩ agwatirwo nĩ ngoma igua nĩuga kiugo kĩrĩa araiga ndũkanjũrie cũcũ wa irũngũ cũcũ wa mangĩ ndũkanjũrie ũcio nĩ anyitirwo nĩ ngoma ngiuga oo mũrũguo ndararĩ mwega arĩ wa ngoma kana na ndiramenyaga na nĩguo kwanja mũthenya ũcio ndamwĩra nĩguo ndĩramwaragĩria wega koguo nĩ ngoma ndĩraragia nayo mũtirĩ mwarona mũtirĩ mwaigua maũndũ ma ngerekano icio nĩcio ngerekano iria ciĩtagwo ngerekano nyũmba magũkinya kũu ndambire kũria atĩrĩrĩ hai ĩno no nyũmba ĩkomaga haha kona-inĩ haha rĩ hambĩte hakahũrwo hakahũrwo mabati na nĩ merũ makahonjeka makahonjeka ngĩũria atĩrĩ ai handũ haha mabati maya nĩ kĩbũi kĩrutĩte wĩra kana nĩ ndarĩ cia kũhũra mahiga ai aca anga ndarĩ ndaigua na anga ndarĩ ndarĩ ngĩringa nyũmba ta haha nĩ yahonjeka mabati ona me merũ macio nĩ merũ cua nĩ mahandĩte kũhonjeka o mũndũ oka akauga hĩ anga nĩ ũkire nyira nyira cũcũ wa ũrĩa wa Karanja ĩ anga nĩ ũkire gua ndoka kwĩyonera nyũmba ĩno ĩ ĩrĩa ciana irakĩũragĩirwo ĩ ona nĩ nyũmba yanakwau ndaiga ona nikorwo ndĩnakĩo no rĩmomore yehere ĩtige kuonwo nĩ andũ ati nĩ ta thenema nyũmba ĩyo Ngugi gũthiĩ hau mwena ũyũ mabati mahonjetwo na mwena ũyũ ũngĩ mũromo-inĩ ati ta mũromo ĩhũrĩtwo ndoririe nyina ũka ũka ndoka kwĩyonera ndikaneragwo na kwaga ngĩmwĩra kwaga gũka nĩ ũru tondũ ingĩkaiguaga ng'ano icio nĩcio njũru kaba ũguo ndoka akĩnjũria atĩrĩrĩ hĩ kaĩ we kaĩ wĩna ciana njega atĩa kiugo kĩu nĩ kĩanjia kaĩ wĩna anake ega atĩa ngĩmwĩra we ndinoka gũkũ ũhuhie Niĩ ndoka gũkũ kwĩyonera na ũhe ũhoro mwega, tondũ rĩrĩ nyũmba ta ĩno ĩngĩhũrahũrwo mabati merũ mathũkange na nĩ merũ, karĩ atĩa mũrekaga mũkĩ, kana nĩ inyuĩ kũrũa mũrarũa na mũrũguo? Aca, ũcio wakwa nĩ wa ngoma. Nĩguo kiugo kĩrĩa araikia ahana wa ngoma, na mũndũ ũyũ tũraigua nĩ wa ngoma, kanua nĩ maguta marĩa marũrũ, kanua nĩ ta maguta agĩkũnyitũkia gũkwarĩria ũguo nĩ maguta. Aca mũthenya ũcio ona nyina akiuga nĩ wa ngoma nĩguo ndamũreke hĩndĩ akĩmũheire ciana ũkĩmenyaga nĩguo ahana. Kanjĩra nyonaga ta ta agurukaga tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ agĩgucia ciana nĩ mwega ũkĩmuona, no we thĩinĩ wake nĩ anjĩrire nyina ena e kaũndũ gake ka mwanya nĩ anjĩrire. Amũhorere maitũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ na rĩu rĩ we ngũrie ngũrie msorĩ tondũ nĩonaga maikaraga atĩa na mamu wao nĩ acokagĩrie mamu wao. Ĩni. Ndarenda kwarĩria ũndũ ũrĩa ũtaramũ favor, ũndũ ũrĩa ũramũ favor nĩguo arachangia, no ũngĩkorwo wĩ against nĩ marahĩtanagia. Kuona nĩ egũcinĩra mamu wao. Ĩĩ nĩ kwehera areheraga arakara matigacoka, no ndangĩrarĩirio atĩ ũmwarĩrie ũkorwo wĩ against him. No ndangĩgũtha mamu wao. Aca ndangĩmũringa. Ndangĩmũgũtha. We nĩwe ũrakonyoragwo. Nyina ndangĩmũringa. Agĩkĩringa nyina nĩkĩ na nĩwamenya nyina ona ciana cioragwo ũndũ aigue kĩndũ ahithaga amũria tigita ũũ nĩkĩ gĩkĩ nĩkĩ gĩkĩ akahitha na gũkũ akahitha kwa kĩu nĩ kĩndũ ũhithĩte nĩ kahiũ ka na agecirĩria nyina nĩ ũyũ ũrakĩndaragĩria nyina nĩkĩ kĩu nĩkĩ kĩu rĩu rĩu rĩ nĩarona nĩarahitha ĩ no ndarenda kũraga nyi Nĩ kahiũ ahithĩte karĩa oragana na. Ĩĩ no ndarenda kũhutia nyi. Ĩni wambe ũmenye ũguo ndarenda kũhutia nyi. Rĩu rĩ nĩ wakĩigua you know, family ĩno nĩ makoretwo magerete ihinda inene mũno. Mũtumia ũyũ mũraigua akĩaria nĩ ruo rwa ngoro yake na araria ũguo nĩ tondũ ngoro yake nĩ ĩkwenda kũhona. We ndarĩ agĩa mũndũ ekũhe rũgano rũu. Ithuĩ nĩ ithuĩ arahe rũgano rũu rwa maũndũ marĩa mothe agereire. Na nĩkĩo ngwĩra as much as Muso nĩ affected, cũcũ wao no ũraikara na ciana icio. Ndĩraigua ruo nĩ gũikara na ruo ciana icio. rũrĩa ena ruo nĩ ruo rũnene mũno mũno. Igacoka ikoragwo ndũrĩte nacio. Na rĩu we drama ĩno yothe ĩkĩhanĩka nĩ akoretwo eho. Wĩyũmĩrĩrie maitũ. Wĩyũmĩrĩrie maitũ. Twĩna ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waguo. Tondũ Ciana gũkũ ndĩcirerete. Na mũco akĩrĩ oro haha ũguo Ngai ena hinya na nĩegwĩka maũndũ ma kũgegania. So nĩ family ĩna ruo rũingĩ mũno na ũndũ ũmwe ngũ recommend nĩ nguga Saimo so nĩ arabatara kuona counselor na maitũ wao tũkũma organizera maybe before the week ends nĩ tũkwaria na counselor maigana ũna nĩgetha you know, gũthiĩ kwaria ũguo na kũgeria gũteithĩrĩrio gũtirĩ mũndũ ũtabataraga ũteithio na rĩu nĩgetha maikare marĩrio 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 nĩgetha meciria mao matuĩke ma kũhona tondũ sometimes no one ta strong ũguo araria but ngoro-inĩ yake ĩna ruo rũingĩ mũno na nĩkĩo arageria gũtũtarĩria maũndũ marĩa events iria cikoretwo cio cia life nĩgetha tũkĩigue na ithuĩ tũmathikĩrĩrie nĩ njũĩ ti andũ aingĩ mũno rĩngĩ metĩkaga gũthiĩ gũthikĩrĩria ũhoro ũcio but all in all Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ noguo tũkuga na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera. Do you know ndĩrena mũndũ in such a relationship ũngĩgweta atĩa Saimo? Ũndũ wa mbere nĩ ona nĩ ndarania ũndũ ũngĩ mũritũ mũno tondũ rĩrĩa ũrona cũcũ agĩtũhe rũgano nyina Amso rũgano nĩ arahota kũheana function ciothe tarĩ cirahanĩkire mũthenya wa ira ciothe tondũ no njerũ page ĩyo no njerũ thĩinĩ wa ngoro ciake. No kũrĩ kaũndũ kangĩ ona niĩ ndĩrarania haha ngauga atĩrĩrĩ, no ũkorwo Amso kũrĩ atumia aya tũkoragwo nao mĩciĩ rĩ nĩ matũhithagĩrĩra mũno. Tokorwo kũrĩ o kaũndũ Muthoni onete kangĩamũheire signal na ahote kweherera ciana ciake na athiĩ kũndũ kũraihu na mũndũ ũyũ. No nĩ ũndũ wa kiugo wendo nĩ aremirwo gwĩka atĩa? O toguo maitũ arauga atĩrĩrĩ, ona njamba ĩyo yoka haha yarĩ na ũthaka mwega ndangĩamĩtuĩrĩire ũguo. Maitũ we we no ũthikagĩrĩria mũndũ wa goro no we no ũingĩhe ũhoro kũmũiga igũrũ. No kũrĩ kĩndũ kĩmwe mũciari ũcio angenia nakĩo, ndaigana gũkanyũrũra mwanake ũcio kana ona gũkamwĩra nĩ gacĩra kau nĩ ũru. Nĩ endagĩra mena Muthoni o kĩhiko kĩega o ta ũrĩa mwana o ta ũrĩa mũciari endagĩra mwana wake mawega. Nĩ athiaga na mbere kũmwe. No maũndũ maya mangĩ aroka agatũhe ma nyũmba, it is not psychologically sober na nĩkĩo ũraigua akĩgweta maũndũ macio. Koguo ũguo anjĩra nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩonio counselor na maũndũ maingĩ. No tũkorwo tũgĩtheka haha no maũndũ marĩa mwaragerera nĩ maritũ mũno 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 mũno. Ũndũ tũraria ũhoro wĩgiĩ last month December nĩ ta wiki nĩ wiki ta ithatũ thiru ona mweri anga ũkĩrĩ ũragĩthira Ndũthirĩte. Ona mweri ndũkĩrĩ ũragĩthira. Nĩkĩo ũrona Kemaria marĩ marĩ o merũ. Namba tu ithuĩ African culture itũ nĩ Tũngĩthiĩ handũ ta mathiko-inĩ tweragĩra andũ ũrĩa tũrĩũkaga kũmarora, but rĩu family ĩno matigĩtwo marĩ oiki. Oika. Makĩgerera maũndũ macio mothe. Nĩkĩo tũraiga nĩ marabatara a counselor. A counselor ateithagĩrĩria mũndũ kũhota kũnyitana event icio ciothe, ũhote gũcicokanĩrĩria, ũhote gũci compress, wahota gũci compress, ũhote gũciĩtĩkĩra, na waciĩtĩkĩra rĩ, mũtũrĩre wa mũndũ ũgathiĩ ũkĩhonaga oro ũkĩhona oro ũkĩhonaga. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtabataraga kũhona, na gũtirĩ mũndũ ũtabataraga kwaria nĩgetha ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yake rĩ rũtuĩke rwa gũthira, na rwathira rĩ, ngoro ya mũndũ yahona rĩ, maũndũ make matuĩka magakorwo makĩagĩra. So nĩ tũgũteithia harĩa tũkũhota nĩgetha maitũ ahone na mso ahone, ngoro yake ĩhone biũ, ahote kwĩitũrũra, nĩgetha ngoro yake yahona ũmenye rĩu maica make nĩ megũthiĩ na mbere. Mso nake nĩ arabatara kũhona. Ithuĩ nĩ tũgũgũteithia mso, we are going to work with you as a family. Kĩndũ kĩrĩa tũkwamba gwĩka maitũ, ũyũ ndũkamakio rĩu nĩwe rĩu, ũyũ ndũkamakio nĩwe rĩu, nĩ egũthiĩ arie na counselor nĩgetha onawe nĩ tũgũgũbangĩra oro nawe, nĩgetha onake meciria make matuĩke makwa, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtabataraga ũhonio. Ũndũ ũcio ũngĩ, kĩrĩa gĩatũmĩte tũtũngane na Msora, nĩ tũraririe nake mũthenya ũngĩ. Msora rĩrĩa twaragia nake rĩ, anjĩraga ũhoro wĩgiĩ nyũmba ya Weroira, ĩno nyũmba, na maitũ nake nĩ twatũnganĩte nake kũndũ twahingũraga nyũmba kwa Hana twarĩ na inyuĩ. Maitũ nĩ endaga kũhe ũhoro ũcio. Hena ũndũ ũmwe ngwenda maitũ, ngwenda ũnjĩre ũrĩa ingĩenda ndiendaga gwĩkĩra nĩgetha ũtũre ũririkanaga kũrĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, kaũndũ oro kamwe tu, na nĩ ngwĩrutanĩria ndĩkahingie. Karĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩgwĩkĩra nĩgetha ngoro yaku ĩkene? Kwa counseling nĩ ngũgũtwara. Rĩu rĩ, ndĩyo ona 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 gũgĩa gwakĩrwo naguo no ũndũ, tondũ rĩu nyũmba ĩno yuraga ta nja, ona ũngĩmĩrora mabati ngũgĩtarora. Ta ũhoro wa nyũmba ĩno yaku. Tondũ yuraga ta nja, na nginya nyanagĩrĩria maĩ nyũmba rĩ na thaburia hau ngamanĩrĩria, na rĩu rĩrĩa kũraura ndĩmanagĩrĩria hau. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, tondũ ona ndikĩrĩ maĩ, ngauga atĩrĩrĩ, reke nyanĩrĩrie ĩ nduge namo o nyũmba ĩno haha haha ũũ maya kwanja haha rĩ, ona nĩ mathiru mothe, ti mabati mega. Niĩ ndikĩrĩ nyũmba, tondũ rĩu ona ĩyo ya mbirũ harĩa nĩ yaremereire, nĩ yagire mũndũ wa gwaka. Rĩu rĩ, nyũmba ĩno nĩ ngũu, ona mũrango ũyũ ũtarakĩhingũka, ũrathiĩ kũhingũra ũgecokia ũguo, tondũ nĩ kũgwa ĩramomoka kũmomoka gũitĩka. Rĩu ĩraura ta nja, kwanja kura nginya ona harĩa mũndũ akomete no maĩ. No njoire kĩndũ ta iratathi kana ngonia ndĩigĩrĩre igũrũ. Tondũ ona ũngĩrũgama haha ngũgĩ ũrũgame ũcũthĩrĩrie ĩrona kuona ta nja, nĩ ta nja ona wĩ nyũmba, ti ta nyũmba. Na ningĩ gwatua kura nĩguo ũru mũno, tondũ gwatua kura nĩ ta thĩna, nĩ ta nja ũkomete. Urĩirwo, wageria kũhumbĩrwo na kamũrĩngĩti karĩa wĩnako no kũraura, ũgakĩũria atĩ ndĩ nja kana ndĩ nyũmba. Rĩu nĩ icua na iherero. Rĩu rĩ, ũrĩa tũgwĩka rĩ, ũndũ ũmwe tũgwĩka Simon, nĩgetha ngoro ya mũtumia ũyũ ĩhone rĩ, na nĩgetha meciria make mage, nĩ arabatara kanyũmba. Rĩu hena kanyũmba wambĩrĩirio harĩa karino prophet twari na mabundi, next week moke mambĩrĩrie nyũmba ĩyo, nĩgetha tũngĩmũthondekera kanyũmba gake kagĩrĩri, ithe ngoro yake tĩkũhona? Nĩkũhona. Nĩgetha reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ njugaga nĩ atĩrĩrĩ, gwaka nyũmba mũtigĩcie nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ gwaka nyũmba Saimo. Mũndũ angĩgacokereria atĩ ona athiĩ kĩbarũa, agĩkorwo gũthiĩ kĩbarũa gũkũ nĩ ciringi 230 kana 300 rĩ, acokanĩrie atuĩke atĩ nĩ ekũgũra ibati rĩmwe. Ona matikinyĩte matatũ, ngũgĩ nĩ merĩ. Nĩ merĩ. Gũkũ tũratũhenagio. Tũhenagio na 200 ma ũgatinda mũthenya mũgima makuma hĩndĩ ũthire thaa 2 cia thaa na ndũgakĩrie thaa. So, you can Maya imagine, merĩ, mũndũ magana angĩgatuĩka merĩ. atĩ nĩ ekũgũra ibati rĩmwe kahari rĩ, nĩ akorwo athiĩte kĩbarũa kwa mũndũ thikũ ta ithatũ na ndakarĩe kĩndũ, ona ti thikũ ta 3, nĩ ta thikũ ta Thikũ 4. 4. Nĩ 4. Thikũ 4, tondũ ibati rĩrĩa njĩjaga kũgũra mabati ndagũrire Nawe ndũgakĩrĩe kĩndũ. 750. Atĩ nawe ndũgakĩrĩe kĩndũ. Ndũngĩrĩa, ũkarĩa ũrarĩre. Ĩĩ. Nake na koguo ibati rĩmwe nĩ ndagũrĩte kĩ 780, koguo nĩ ta 800. Nĩ ũthiĩ kwa mũndũ thikũ 4 ũngĩkagũra ibati rĩmwe. Nĩ 4. Ũkũhota kũgũra atĩa na nĩ ũrarĩa na ũkanyua? So ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mũhũthũ na ndũkĩrĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũteithĩrĩria harĩa tũkũhota, at least nĩgetha mũtumia atige kurĩrwo. Na hena mũirĩtu wake, mũirĩtu ũrĩa waku aregire kũrĩkia thukuru nĩkĩ? Ũrĩkũ? Ũyũ wĩ gũkũ nake no ende gũcoka thukuru. Nake no ende. Ĩĩ. Athomagĩra thukuru ĩrĩkũ? Anyitwo nĩ accident ĩrĩa yamũnyitĩte rĩ. Nĩ anjĩra, nĩ andarĩria. Rĩu akĩhana ndiũĩ kana nĩ ũndũ akĩkũnirwo kana nĩ atĩa, gĩkĩ nĩ kĩagucire, rĩu ũndũ anyitaga athiaga ta ndege. We ti mũru hakiri, no ti biũ kawaida yake. Ĩyo ti kawaida, ĩyo ti kawaida yake. Aca nĩ egũcoka thukuru, ndũgũcoka thukuru? Ũrĩa ino nĩ kũmũcokia thukuru. Angĩkorwo no kũhoteteke Mandy athiĩ thukuru, prophet. Eh, athomagĩra thukuru ĩkũ? Harĩa. Kĩangoci. Kĩangoci. Nĩ acoke nĩ athiĩ nĩgetha ino nĩgetha system yambie kũhingũka na maũndũ mothe magĩtuĩke ma kwagĩrĩra. Nĩ agwĩtĩkĩra gũthiĩ nĩ Nĩ arauga. egwĩtĩkĩra, nĩ aiga. Twakĩaria nake na njĩra nĩ egwĩtĩkĩra gũthiĩ thukuru. Ah, nĩ agĩthiĩ akorwo nĩ Nĩ athiĩ akũhota. athome, nĩ athiĩ Ona athome. nĩguo, Ngai ona nĩguo. egũtũmana ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Akorwo nĩ ekuga nĩ egũthiĩ rĩ, Ĩĩ. na tondũ no mũnini rĩ, Ĩĩ. ti agĩthiĩ agagĩthome. Ĩĩ. Nĩ athiĩ athome. Athome. Nĩ egũthiĩ athome na maũndũ make nĩ mekwagĩrĩra mco nake nĩ egũthiĩ nĩgetha maũndũ make mothe matuĩke ma kũhingũka na nĩ ũhoro ũcio ũkĩrĩ oro mwega. Ti ũrathiĩ ta ndege na no gũtheka nyũmba. Thiaga ta ndege ĩyo ndarũgamaga waigua nĩ agũire na akĩrĩa rĩ na nduthi rĩ. O ndarĩ wa kũhona. Ah, tũgĩthiĩ kũrĩa Nĩ Ngai Mũrang'a. wamũiguĩrĩire tha. Tũgĩthiĩ Mũrang'a, tũgĩthiĩ Mũrang'a twaugaga ndarĩ ho. Nĩ Ngai. Niĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ macita ma maragwa. Ndahũrĩtie atĩ mahũrĩra, ai wa wanja kairĩtu gaka nĩ gaku? Ĩĩ nĩ gakwa, ngima nĩ maya. Ngĩrwo ai nĩ ndagĩtarĩ irĩkũ cia maragwa? Ĩĩ ge thibitarĩ rĩu nĩ twagatwara Mũrang'a. Ndũkĩroke kuo? Ma ĩĩ nĩ ngakĩroka ke muoyo. Na karĩa kangĩ nako nĩ karakuire. Kahe mwanake karĩa marĩ nako nĩ gakuire. Nĩ kũhona maũndũ mothe rĩ, you know, despite maũndũ mothe, ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũrona Ngai atĩ njĩra cia Ngai na cia mũndũ itihanaine, atĩ ona kũngĩkorwo gũtukĩte atĩa Ngai nĩ okaga na ageka maũndũ mothe ma kũgegania na maũndũ mothe magatuĩka ma gũcenjia. Ta imagine rĩu kuma ũmũthĩ maũndũ maku nĩ macenjia. Ũcio no ũndũ ũngĩtĩkia atĩ maũndũ nĩ megũcenjia na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkinyanĩra kana atĩa mco? Ngai ena hinya na guothe nĩ gũkwagĩrĩra na maũndũ mothe mao nĩ mekwagĩra na nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ rĩu waiga nyũmba ĩno ĩroira kura. Ah, ĩno rĩu nĩ ta nja ta ona ũngĩkĩmĩrora ndũkũmenya. Ona ko ona ta rĩu harĩa rĩ, maĩ maumaga bobobobo gwatua kura. Ona ndingĩruga, kwambĩrĩria kura ndirugaga. Tondũ rĩu njurĩirwo rĩu ngoragia atĩ ngũkĩruga nakĩ? Nĩ njurĩirwo. Rĩu ona ndathiĩ rĩ, ningĩ no ndĩraurĩrwo. Ũtũro ũhana wa kĩgagaya ta wa ũndaimono. Ũtũro mũru biũ. Nĩ tondũ ona ũngĩgĩkorwo na ciana na itikĩrĩ wĩra rĩ, Ngũgĩ rĩ, ciana ici itirĩ wĩra rĩ, mangĩgĩgũteithia nake twarie ma. Ciana ici itirĩ wĩra na nĩ ciakwa. Ũmwe ti ũrĩa wĩ harĩa, na mũrorei. Nĩ wĩra, Ngai nĩ ekũmũteithia rĩu. Nde wĩra kwanja ũrĩa nde wĩra ta mũrorei aima naku ta mũrorei. Rĩu angĩkĩhana ũguo rĩ. Wĩra onake, enda wĩra rĩ, angĩenda wĩra rĩ, tũkũmwethera wĩra onake athiĩ wĩra. Nĩgetha Ngai atuagwo, rĩu ndũgatiga kũmaka rĩu. Ithe no wenda wĩra hawa? Ĩni good. Rĩu ũcio wĩra rĩu ũcio. Rĩu ũcio tigana nake, rĩu ũcio wĩra. Rĩu ũrĩa ndagakũgie hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu ũcio wĩra. Ah, nĩ ũguo. Ndoro nawe no ambia gũkena. Rĩu rĩ, no ngĩkene Rĩu menye maũndũ maku nĩ mahingũkĩte, mwanake ũrĩa waku wĩ haha. Ũcio nĩ number 1. Number 2 mũico nĩ ithuĩ twĩ nake. Ũyũ nake nĩ egũcoka thukuru. Angĩtĩkĩra gũcoka rĩ. Nawe Ngai nĩ egũgũteithia harĩa ũgeka mũciĩ gaku. Mũciĩ ũcio ndũhingũkĩte awa. Mũciĩ ũcio nĩ mwega rĩu, Ngai nĩ okĩte, Ngai atua gũka okaga atitikĩte maũndũ mothe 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 mothe. Na inyuĩ Steve na Prophet na Simon rĩu mwĩcirie mabati ũrĩa mũkũhe. Na inyuĩ eroreri akwa nĩ you know you are good people. Hei mabati tafadhali. Niĩ ndĩrenda mũhe mabati. Ĩgũ kwĩna mĩtĩ tũngĩtema tuone mbaũ? Ĩkuo Twĩna cio, twĩnayo? Mĩtĩ ĩkuo. Mĩtĩ. Rũciũ rũrũ rũroka, rũciũ rũrũ rũroka, mũndũ wa gũtinangia mĩtĩ ĩno nĩ aroka atinangie mbaũ ciothe, nĩgetha mbaũ icio ciothe ciũke, citinangio. Next week tũrehe mabati. Nyũmba ĩyo ithe ndĩrona yoetwo na mahiga, tũrehe thimiti yoywo na mahiga ũguo. Nĩ ya rumu cigana? Ithatũ. Rumu ithatũ. Nyũmba ĩyo ĩrĩke, na tondũ maitũ ekuma haha athiĩ na harĩa rũgongo, tũmwakĩre hau hena riko hau. Tũmwakĩre riko hau. No honeke kariko. Ĩĩ, na tũmwakĩre kĩoro na bafu hau ũguo, ambate kũu, maica make matuĩke ma gũcenjia. O ta ũrĩa twĩkaga kũrĩa kũngĩ, rĩu nĩ ũrĩa twĩkaga kũndũ kũrĩa kũngĩ. So eroreri akwa nĩ ngwenda nĩkĩi njĩra ĩmwe ya gũtũma mũtumia ũyũ ahone na mco atuĩke wa kũhona nĩ kũmateithĩrĩria kuma environment ĩrĩa maragereire ruo rwao. Kana atĩa Simon, kana ũyũ kuga atĩa nĩ tũkĩrĩ orona. Ngwĩtire nĩgetha ũke tũgayane maruo. Na nĩkĩo nĩmenyaga rĩrĩa wanjĩta wanjĩra njũke na gũkũ nĩ hiũha na ihenya. Nĩgetha rĩrĩ Okorwo ithuĩ tũkũruta mabati na ũrĩa ũngĩ ekete, tũgateithania nĩgetha ruo rũu rũkahũtha. Tondũ rĩrĩa ũraigua akiuga mũtũrĩre nĩ ta wa ndaimono rĩ, already mũndũ mũndũ ũcio akoragwo emenete thĩinĩ wa ngoro yake. Rĩu we kĩrĩa ũngĩmũteithia ona ti kũmuonia nĩ mũtũrĩre ti wa ũndaimono, nĩ kũmũruta hau ha ũndaimono, Athiĩ ũthiĩ environment ĩngĩ. ũmũtware handũ hangĩ. Na ngakena mũno tondũ arata aitũ nĩ matumagaririe mũno aya me haha, na nĩ tũĩ ona no magũtũnyitĩrĩra. Rĩu ũndũ- kĩndũ kĩmwe kĩndũ kĩmwe twamba gũkanjĩra gũkũ rĩ, mbeca iria ũraigaga nĩ ũrahe ngiri twendi cia mbũri rĩ, already twakĩa icio kiri cio twambirie nacio ati bata wa tũthiĩ tũkarĩe mbũri. Twakiuragĩrwo ĩkĩrĩ yake kahari. There is no need, gũtirĩ bata wa tũthiĩ, nĩaratwĩrĩte nĩ gũtũhe mbũri ya ngiri twendi. So mbũri ĩyo nĩ ya cancelled. Tũke tũgũre mabati na indo iria ingĩ ciothe na thimiti na mĩtĩ ĩno yatũrwo na kĩ na kĩ ũguo, Nĩ ũhoro wa ma. nĩgetha family ĩno yagĩrĩre na maũndũ mothe. Nĩ tũkuona nyũmba ĩno na mso nawe nĩ tũgũbanga mũthenya ũrĩa tũkũbanga mũke na Steve, ta ndehera thimũ ĩyo, ndehera mbeca icio rĩ, mwĩroreri akĩonaga tondũ nĩ wakiuga rĩ, ndĩ transfer ĩrĩ o haha. Ĩni ĩni ĩni, hei mbeca, hei Nĩgetha mbeca, hei twambĩrĩrie mbeca. ũndũ ũyũ. Hei mbeca, hei mbeca, ona arĩa mũratwĩrora mwĩtĩkĩre gũtũhe mbeca. Ndĩrenda ku twenda gũthiĩ Matu, twaima haha twenda gũthiĩ na CEO wa Train Africa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Matu. Ah, nĩgetha tũthiĩ na nĩ tũgũthiĩ na mso nĩgetha nake akone ũrĩa Twĩkaga. mawĩra marĩa tũrutaga. Rĩu wewe witũ rĩu, ũthiĩ ũkone mawĩra marĩa tũraruta. Nĩ ũguo namba yakwa nĩ 07 10. Na ndacenjirie ĩno namba ya mĩako rĩ, ĩ nĩ 07 k 94 0794 308 645. Nĩ ũguo. Nĩgetha ndekĩra ngiri 60 ĩkĩra okay. Icio wĩ hau ũguo, mũrori wakwa, ĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra ino tũhei mabati. Namba citũ cikoragwo cia 0794 308645, 0794 308645, nĩgetha family ĩno tũkorwo tũkĩmakĩhe mũciĩ, na tũrabatara counseling, tũrabatara kĩ nĩgetha nyũmba ĩno maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩra. Ĩkorwo wĩ hau ũguo, maitũ atige aiga atĩ nĩ ũndũ nĩ he ũndũ ũmwe mũtananyita, maitũ akiuga atĩ hĩndĩ ya mbura ĩroira rĩ, anagĩria maĩ nyũmba, ndabataraga kuma nja. Aragĩria maĩ arĩ o nyũmba. Na maũndũ mothe nĩ mega. Ũndũ ũmwe tũta-understandaga rĩ, na nĩ ngwenda kwĩrwo na maitũ haha nĩgetha igue rĩ, ũguo mũraigua maitũ akĩaria rĩ, maitũ onake nĩ arabatara kuona counselor, tondũ nake nĩ egũbatara kũhona, na hona rĩ, ngoro yake rĩ ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩcoka normal. Thank you, Simon. Mbia mbia nĩ cioka, nĩgetha twambĩrĩrie mwaka. Wekorwo wĩ hau ũguo wĩtĩkĩre gũtwĩkĩria kĩndũ, tũhe ibati rĩmwe, tũhe thimiti, 0794 308645, 0794 308645, nĩgetha tũgũre mabati, tũgũre mabati, tũgũre mabati, nĩgetha mũciĩ ũyũ, by next week, in the next 2 weeks, tũbatiĩ gũka kũhingũra nyũmba ĩyo, nĩgetha mũtumia ũyũ ngoro yake ĩhone, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Rĩu rĩ, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, Simon. Thank you. Ĩ Simon, kũrĩa no mwĩna project njerũ? Yuma surprise. Na nĩkĩo ũrona twĩna arata aingĩ ũguo. Twĩna ũndũ wa mbere, ithuĩ kambuni ya Terrain twĩkaga tũngĩgĩa na title cia project njerũ, nĩ twendaga cikahoerwo tũtanengerete onjoria. Tũtithiaga project ĩngĩ ĩtahoeirwo, na nĩguo mũthĩ ngwendaga tũthi twĩke. Nĩkĩo ũrona twĩna arata aingĩ, nĩgetha mathiĩ matũnyitĩrĩre kũu, na nĩ ngwendaga tũthiĩ tũ launch kĩrĩa project ĩngĩ ko nĩ ũkũnjĩtĩkĩria, ona ndikere andũ ũrĩa ĩretwo, ona ndikambe kwĩra andũ harĩa ĩrĩ, tũthiĩ tũmĩonere kũu ithuothe. Rĩu rĩ, nĩ tũgũkĩte na prophet ũkorwo haha nĩgetha tũhoe na family ĩno. Na prophet angĩũkaga nĩ wega kuga, ĩno nĩyo condition ya nyũmba ĩrĩa kahari you we are going to take cutaways nĩgetha mwĩroreri one. Nyũmba ĩno, nyũmba ĩno nĩ ĩroira. Nyũmba ĩno ĩna thĩna mũingĩ mũno, kwĩna maĩ. Ĩ mwĩna itĩ cia gũikarĩra gũkũ? Tũtirĩ Ici kĩndũ. Ciagĩrwo Mwĩna itĩ cia gũikarĩra? Ndirĩ kĩndũ niĩ, o gĩtĩ gĩkĩ kĩmwe. Gĩkĩ. Ndũrĩ nginya na gĩtĩ? Ndirĩ kĩu gĩikarĩire nĩ ũcio, ndirĩ gĩtĩ niĩ. Ndũrĩ na gĩtĩ. Itanda wĩna cigana? Ndĩna kĩmwe. So you can imagine maitũ akorwo hau ĩyo nĩyo nyũmba yake, na nĩma nĩ ĩroira. By the way, hĩndĩ ĩrĩa twaragia na Muso, Muso tũtiaragia ũhoro wa story yake. Muso ngoro yake yaigaga arĩ korwo kwao no gwakwo nyũmba gũtige kura, prophet. Yes. Tondũ ona akĩgerera ruo rũu ruothe rĩ, araikara in a situation which is still hopeless. So Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega mũno, na nĩ njũĩ nyũmba ĩno nĩ tũkũmateithĩrĩria harĩa tũkũhota, nĩgetha Ngai akorwo agĩtũma maũndũ mega mũno. Nawe prophet, nĩ ũgũkũhe mabati, thimiti cigana ũna? Hatirĩ na thĩna. Ũyũ mũthuri nĩ anisupportaga mũno, by the way, he really support me in every way. Nĩ ona makagia mũno tondũ ti atungatĩri aingĩ mũno maheanaga ũrĩa aheanaga. Correct. No nĩ no mũthũngũ mwerũ. Mũthũngũ ũraingĩra nyũmba ya ndoro. Warĩa kwĩrwo nĩ kĩna tũhanaine. Mwanaine. By the way, mũrĩ andũ erũ. Mũrĩ andũ erũ. So nĩ waigua rũgano rũu. Ndaigua rũgano rũu na it's a very touching story. Rũratũma mũndũ aigue kĩeha kĩnene mũno. Nĩ matukũ maya nĩ marathĩtwo nĩ Johana nĩ gũgakorwo matukũ mena ũũru. What they need is just support. Thaa ici matirabatara maũndũ maingĩ. Marabatara tu support tondũ me in a need. Na nĩ wauga wega mũno na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Ũndũ ũrĩa tũngĩka mahonie ngoro ciao nĩ gũcenjia mũtũrĩre wao. At least ũguo mathaa rauga na nĩ ma ona arora mabati maya Nĩrabatara nĩ makũrũ. Ah, ona ũroraga ũguo ũtukũ ũkamenya nĩ kũrakĩa kũrakĩa. So ũhoro ũcio- Menyithagio nĩ ũtheri wa gũkĩa. Na ndikorwo hingũrĩte mũrango ndarora ndauga, "Ĩ, nĩ kũrakĩa." Kwa hĩndĩ ũngĩũtĩra riũa rĩrĩ. Ona riũa rĩkĩaraga nginya nyũmba, ona weka ũrĩa kaga nginya nyũmba riũa. Nĩ Na maitũ gĩcicio nĩ gĩkĩ karĩ akĩrĩ discover gĩcicio maitũ gĩkĩ. korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa iheo cia discoveragwo maitũ abatiĩ gũkorwo e TV-inĩ, abatiĩ gũkorwo e star. Njata. Nĩ star. Ah, tondũ he's so comical na nĩ ahota ku explain na njĩra kĩheo kĩu enakĩo kĩngiumĩra wega mũno. Nĩ mũndũ gifted mũno. Nĩ ũrĩ no wende gũthiĩ handũ TV-inĩ? Ha, ndingĩgĩthiĩ nĩkĩ? Tũthiĩ nawe kũrĩa gwa Kameme. Ndingĩgĩthiĩ, no thiĩ. Ĩni tũgũgũbanga maũndũ mothe tũgũtiga twakũbanga. Prophet, ũkuga atĩa nĩgetha tũrĩkirie tũtiohere andũ aya kĩrathimo kĩa Mwathani nĩgetha twambĩrĩrie? So ũndũ ũcio nĩ mwega mũno wa kũmakĩra nyũmba nĩgetha tũcenjie mũtũrĩre wao na nĩgetha onake at least ihoru rĩu menarĩo rĩ maikare handũ hega. So na ndakena nĩ ũndũ wa Saimo. No ti aigithia aingĩ merutagĩra. Ona ti andũ aingĩ mũno mangĩtĩkĩra, nĩ makuaga moke mone kũrĩa tũtindaga nawe. Yeah, so he's a very good na Ngai arathime kambuni yake because kũrĩa guothe gũkoretwo kwĩna bata kana kwĩna ibataro, he is there with the company. Ũguo na nĩ njũĩ tu o ũguo athiaga nake aga support Ngai nake no athiĩte akĩmwararamagia na kambuni yake Ngai no ekũmĩrathima. So we'll give you a hand hamwe na eroreria yaku. Niĩ thimiti iria ũkũnjĩte nĩ ngũrehe. Wauga nĩ next week. Next week. So on Monday nĩ ngwĩ-commit. Thimiti na Steve ũhe thimiti. Icio wanjikia nĩ cia mbũri, ndũrĩ ũranjikĩria cia Eh, nani nĩ ngũheana mabati. This man is so supportive. Very. This company, oh. Niĩ nyonaga mwarehirwo kũrĩ niĩ nĩ Ngai tondũ wa Ngai gwĩka atĩ. Ta rĩu aya andũ aya rĩu mabati mau mothe meũkĩhe mabati na mahe thimiti. Nĩtũkũrehe. Ũndũ ũmwe ũngenetie nginya Kahari is a giver. He's a giver. He's a giver. Nĩguo. Mbeca ciake handũ hathiĩ akahĩte hikia araheana citeithia athuri. Mwanake ithe mũtu arĩ mwanake wonete Ngai. Nĩ mwanake ũgũthiĩ kũnene mũno. Nĩ mũrathime. Angĩaga kũnyitĩka nĩ mũhũtĩko. Oiga mwanake maranyitwo nĩ kĩ? Maranyua kĩ? Maranyua kĩrĩa? Dulax. Dulax. Anja Dulax nĩ mathũkĩte. Anya Dulax akorwo e high, arathiĩ ũguo oete moko ũguo. Akariga nĩ ta kũmbũka ĩ, kana nĩ ta kĩ. Akunya Dulax. Aringa Dulax kũringa Dulax. Na Ũngĩtua gũtara ũngĩtara mwanake to wete ta mũtare maitũ tondũ e haha mũtare. Rĩu rĩ, ingĩmũtara njuge atĩ na icio nĩcio marona njega. Mwanake e mwega, thutha wa mĩaka igana ũna ũkona ningĩ nĩ egarũra. Nĩ kũnyua Dulax ici. Ici ciamũthũkia tombo. Agĩthũka na rĩngĩ oete moko ũũ, rĩu ona heo ũhoro ndaraigua. Ona kũrĩa arathiĩ wĩra. Dulax no ũhũthĩre ũndũ ũngĩ ndirĩ. Mũndũ mũũgĩ ũyũ nĩ aramenya. Hena nyamũ ingĩ tũgũra ciĩtagwo Durex ĩ. Rĩu maitũ rĩ, ũyũ nĩ mũtungati nĩ egũtũhoera. Na nĩ njũĩ tondũ nĩ kwĩrĩgĩrĩra twerĩgĩrĩra atĩ nĩ tũgũka kũhingũra nyũmba ĩyo. Niĩ ngorwo ndĩna wĩtĩkio mũnene ĩ. Thutha wa wiki igĩrĩ Nĩguo. nĩtũbatiĩ mũtumia abatiĩ gũkorwo agĩikara gwake within the shortest time as possible. Na nĩ njũĩ kwĩna andũ arĩa ndĩmũhũragĩra thimũ ngamwĩra hei mabati, kwĩna angĩ ndĩmũhũragĩra ngamwĩra hei thimiti, kwĩna andũ angĩ hũragĩra ngamũhũrĩra. No ngũmũhũrĩra na nĩ njũĩ tũhei tũikĩrie kĩndũ tũikĩrie mafans mothe me hau ũguo mũndũ aikie kĩndũ namba citũ ci hau 0794 308645 nĩgetha ũkorwo ũgĩtwarĩria na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Tũikĩrie kĩndũ tũikĩrie kĩndũ tũikĩrie kĩndũ nĩgetha mũtumia ũyũ ngoro yake ĩhone. Tũgĩũka kũmũhingũrĩra nyũmba rĩ, na nĩkĩo ndĩmwĩre maũndũ ma Ngai nĩ ma Ngai nĩgetha ndĩkie tondũ ndikwenda kwaria mũno. Mũtumia ũyũ agĩũka kũrĩa gwa cũcũ hana rĩ, okaga kũnjetha Okay. kũrĩa twahingũra nyũmba, but unfortunately rĩ, ndahotire nĩ tondũ arĩ na ciana icio icio cioragirwo. Oh. Koguo ndahotire kũnginyĩra. Ona kũrĩ ona ruo rĩ, Ngai ndareka ndĩrehe oro haha ona ategũstruggle. So na maũndũ mau mothe werĩte Ngai rĩ, he ũkĩhingia. Nderĩte Ngai na ngahoya mũno. Ĩĩ. Prophet tũhoere nĩgetha tũthiĩ matu. Na nĩngwenda kwĩrĩra customer othe a Terrain Africa, ndamwĩrire Terrain Annex 2 nĩngũmũhe, nĩmũkũheo title. Mũngĩririkana title ici ingĩ tũraheanire mweri 23. Was it 22? 22. 22 last month. Can you imagine? Rĩu Terrain Annex 2 title ciao twĩ nacio no kuoya ũkakuoya. Title ĩrĩa tũtarĩrĩ no cia Nĩ mũgũnda cia kĩ title? tũtarĩkia ũguo. Aya, matari-inĩ atĩa mwĩkaga nĩgetha maitũ amenye? Maitũ ithuĩ twendagia Ona mĩgũnda. wakwa wakiũrire taitũ. Nya ndiĩ kũrĩa taitũ ĩyo rĩ. Tũgũgũteithia, nĩ tũgũgũteithia. Nĩkayakĩirwo nyũmba ĩno. Nĩ tũgũgũteithia. Ũkĩgerwo gũkũ igũrũ tondũ gũkũ hakuhĩ na mĩanya. Mĩanya mũndũ Okorwo nĩ haha mũrango-inĩ mũndũ no macuhũkĩire. aingĩrĩre kuma na igũrũ. Ĩĩ niĩ haha mũrango-inĩ haha ndĩkĩigua ngaigua ta kwagwa mũndũ mbuku. Gakũrora ngaiga nga nĩ kũrora. Nĩ tũkũmũteithia Ngũgĩ. Tũtigĩrĩre taitũ ĩyo nĩyoneka. Tũkiuma gũkũ maũndũ maku megũkorwo mothe maigananĩirie. Tataria maitũ nĩkĩ mwĩkaga nĩgetha prophet atũhoere nĩ nĩ oria kĩũria. Maitũ ithuĩ twenda Maratwĩra ũrĩa matungana na inyuĩ. Maitũ ithuĩ twĩtaga Terrain Africa. Terrain Africa nĩ kambuni yendagia mĩgũnda na tũkoragwo gwĩ kũrĩa Ruiru. Twendagia mĩgũnda kũrĩa mwena wa Matuu na nĩyo ũraigua rĩu nĩ twenda kũheana taitũ na nĩ tũkoretwo tũkĩheana. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ kĩhonge gĩa kĩrandiru na mĩgũnda, tũgũtigĩrĩra taitũ yaku nĩ yoneka na tũkũrehere o handũ harĩkũ? Haha. Rĩu nĩ watũmenya? Ĩĩ ndamũmenya Uga metagwo atĩa? Ona ndingĩririkana ici. Uga Terrain Africa. Hakiri nĩ ciathũkire. Aca ndũkũhota kuga ũguo na ũngĩahota nĩ ingĩagũtigĩra cia kĩrĩa. Uga Terrain Africa. Ũhote kuga Terrain Terrain Africa. Eh? Terrain Africa. Terrain. Terrain. Terrain Africa. Ah, Terrain Africa. Ah, rĩu hau no nginya ndige cia cukari. Thank you nĩ tũkũreheire ga shopping kana nĩ gekũingĩrio kũrĩa nĩgetha nawe gwaku ũkĩnunge gĩtũngũrũ ta kwa andũ arĩa angĩ. Na nĩ ũgũcoka ũtigĩrwo cia nyama nĩcio wa Terrain Africa. Mũkũrathimwo. Prophet tũhoere nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ. Na tuiga nĩ tũrathiĩ na ũyũ, tũgũthiĩ na ũyũ. Ũcio nĩ mũgũthiĩ nake. Tũhoere prophet. Ngora ningĩamũtigĩra gacukari. Kana wĩna gacukari? Aca ndirĩ. Ndirĩ. Atigĩrwo gacukari oro nake. Cukari mũgũraga atĩa? Kũ? Gũkũ. Umaga kĩrĩa? Maki. Msora auga kweta yumaga 60. Ici nĩ ikũigana. Ĩĩ nĩ njega. Ngiri igĩrĩ mũhiũhia Ũgĩcigega mũtwe. itikore. Nĩ gũkũhiũhia mũtwe ngiri igĩrĩ. Aca. Ũguo ndũkaheo security. Itingĩhiũhia. Ai. Kĩhaitwoe. Aya. Nĩ twacokia twacokia rĩtwa rĩaku ngatho Ngai wa matu nĩ tondũ wa mũthenya wa mwathani wa wamũrire na ũkona twoka gĩikaro kĩa nyina wa mũthoni. Jehova Ngai nĩ maitũrũra ngoro ciao nĩ tondũ wa maruo magereire. We nĩwe mwĩkĩrani wa nguraro na nĩwe ũcihonagia Ngai. Ndahoya ũhonie bamĩrĩ ĩno. Ithe witũ roho ũcio wa premature death ũthenge thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Ithe witũ nĩ kũrĩ na mĩbango Ngũgĩ wa Karanja atangatha ya gwakĩra nyina wa mũthoni na kwarũra mũtũrĩre wa mwathani. Nĩ njũĩ gĩkĩ nokĩo nĩ kĩgĩna nĩ ũgĩ support Ngai nĩ ũgũtũma andũ magĩe na mũrigo na wendo wa gwakĩra nyina wa mũthoni Ngai wa matu-inĩ. Jehova ndagũthaitha wĩtĩkĩre kuohora mbeca na indo ciothe cirabatarĩkana nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Bamĩrĩ nĩ twamĩrathima Twakanja mbara ciothe na magongona mothe makoretwo makĩmokĩrĩra Ngai. Roho wothe ũkoretwo ũkĩmanyarira wa ngũĩ na ndirũ na mbara na magongona ma thĩna. Kĩgongona gĩothe gĩkoretwo gĩgĩthamaka thĩinĩ wa mũciĩ Mwathani kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũnjitĩrĩirie. Nĩkĩo twamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Joshua amũrire kũrĩa akarangithia magũrũ Ngai witũ. Agĩkaria kĩrathimo nĩ ũka na ĩgwatĩre Ngai nĩ ũgatuĩka wa kũmũnengera Mwathani. Twegwatĩra mũciĩ Mwathani ũtuĩke mũciĩ wa kĩrathimo. Nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa mũciĩ Mwathani, ciana nĩ ikũgĩa mawĩra, mũtumia nĩ ũkũmũrathima. Naguo roho ũcio wa premature death ndũgakorera ciana cia mũciĩ ũyũ ta ũrĩa matu-inĩ kũrĩ Ngai. Nĩ twamathĩrĩria kĩrathimo, twamathĩrĩria gũtherema, twamathĩrĩria ũtonga, indo cia thakame irũme, indo cia mĩgũnda irũme, na rĩu mũciĩ ũtuĩke wa kĩrathimo Mwathani, o ta ũrĩa Ngai wĩ mwĩhokeku. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika, Mika akiuga nĩwe nĩekũrathimwo, nĩ ũndũ wake nĩgũtonyetie magũrũ mũndũ wa Ngai. Toguo ũtatonyire magũrũ gũkũ Jehova. This is a new beginning, atĩ nĩũgũcenjia mũtũrĩre wao. Na rĩu ihoru rĩrĩkirĩte mũciĩ Mwathani, rĩkomba ta itu, nĩtwaingata mũraika wa ihoru thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, reke ũmakenie na ũmagegie na ũmarathime, tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Jehova nĩtwagũthaitha, wĩtĩkĩre kũmahe mũraika wa kũmaikaragia na wa kũmaroraga, Ithe witũ ũmatigithũre na roho wa gĩkuũ, ũmatigithũre na roho wothe ũkoretwo ũkĩmanyarira, tondũ mwĩhokeku Jehova Ngai. Mũthamaki mwega nĩ wega, tondũ nĩ ũkũmekaga nĩ ũkũmacerera, na nĩ ũkũmacenjeria mũtũrĩre. Kĩrathime nyina wa mũthoni, onake ithe witũ mwĩke wega, ona mũthoni ũmũrathime. Ithe witũ no ũcenjie mũtũrĩre wake Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ ũrathimaga mũno ũgacenjia mũtũrĩre wa mũndũ. Cenjia mũtũrĩre wa mũthoni Mwathani. Arĩa marĩmuonaga makamenya nĩ ũmũrathimĩte, tondũ nĩ ũkwambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai. We nĩ ũhonagia ngoro cia andũ. Ĩtĩkĩra kũhonia ngoro ya mũthoni, etĩkĩre Ithe witũ ũguo gũthiĩte, na nĩgetha Ithe witũ wambĩrĩrie page ĩngĩ njerũ. Mwaka ũyũ Mwathani, mwaka wa kũhingũra mĩrango, nĩ njũĩ nĩũkũmũhingũrĩra mĩrango ya wĩra, ona ya gũkenia mũtũrĩre wake ona ya wĩra. Weka ũguo Baba no tũgũcokagĩrie ngatho. Kĩrathime Ngũgĩ wa Karanja na page ĩno Mwathani, ũrathime ona megũkua mũrigo Mwathani wa kũgũra mabati, ona kũgũra thimiti Mwathani tondũ nyina wa mũthoni akĩrwo baba. Baba witũ ũrathime kambuni ya Terena Africa, onao no merutĩra Ngai, Na arĩa othe mekũigua ũhoro Mwathani, mũndũ wothe ũkũrutĩrwo wĩtĩkĩre kũmũrathima. Andũ othe mekwo wega nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩa mehokaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twandacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much murori wakwa tũrĩa twakũmenyithia atĩ nĩ tũgũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gwĩtwo Matu Kivandini kabisa nĩ kũ nĩkĩo Kivandini Eh, Kivandini. kĩrĩa kĩratũma ndĩkũmenye nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na mũgũnda na haha Ah. rĩu nĩ tũimĩmĩra barabara ũguo Ah, prophet ndarokĩte gũkũ gũkũ rĩu no nĩ agĩũka Ah, mwĩrori wakwa tũrĩa twakũmenyithia tũima kũrĩa kwa Msoo nĩ tũgũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũre project iria cia Terrain Africa Properties Limited nĩgetha tũmenye harĩa makinyĩte na tũmenye hihi project njerũ na by the way nĩ wega kũmenyithia atĩ gũkũ tuoka nĩ project njerũ Yes. Nĩgetha mamenye atĩ tuoka kũrugũria mũgũnda mwerũ ũtarĩ wahutio ũyũ nĩ mũgũnda virgin ũtarĩ watũrwo prophet I see. Ĩĩ a very virgin land tũgeithie Very virgin. Ah, mwĩroreri wa- CEO we, rĩu, ona ti gũtũgeithia tondũ twagĩtinda ona mbere twĩre gũkũ nĩ kũ rĩu nĩgetha mwĩroreri amenye na hihi akĩmenye nĩ atĩa tuoka gũka gũkũ Ah, mwĩroreri wakwa o ũguo waigua niĩ njĩtagwo Simon Mwangi nĩ niĩ CEO mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Terrain Africa ĩkoragwo tu ĩhokeirwo tu o gũcarĩria investors mĩgũnda mĩega mĩgũnda legit na ĩtuĩke ya kũmenderia rĩu haha tũrĩ ah, mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ hetagwo Matu Kivandini kuma Matu town gũkinya haha nĩ ndagĩka ikũmi peke yake kuma haha tũrĩ kinya gũkinya rami-inĩ ĩno mũkawa mũnene wa Travelers Tree nĩ kilomita ĩmwe kinya haha so nĩkĩo tũkĩte gũkũ tũmonie tũ launch project ĩno na tũmĩhoere ona ũngĩamera atĩrĩrĩ project ĩrĩa tũrarĩ nayo ĩrarĩ Terrain Terrain Complex Terrain Complex Terrain Complex ĩna haha. Ĩno ĩ hakuhĩ na barabara gũkĩra Terrain Complex. Yes. So congratulations. Oh, niĩ o hĩndĩ ndoka gũkũ prophet rĩ mũgũnda ũyũ ndaiga ũyũ nĩguo ũyũ nĩguo tondũ nĩ twathiũrũka kuu na prophet. You know handũ ha kũmugĩra we wona mũgũnda ũhana atĩa. Mũgũnda nĩ very virgin. Mũgũnda nĩ virgin. Ĩtagwo virgin land. Nĩ very virgin na nĩ very fertile. Ĩĩ. Na ũndũ ũmwe ndawendera rĩ Nĩ red soil. Okorwo ndindendia mũgũnda rĩ, nĩ red soil arabu nĩ flat. Nĩ gũkũ ndũngĩthiĩ kũrĩma kũhana kĩhurũrũka. You know ona kĩndũ kĩrĩa kĩangeni nĩ atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ wĩna barabara ya main highway you know kahari to ta pani kamera haha ũguo ona kahari ndũrabatara gwĩkĩra kata wĩ o ũguo mwĩrori arorete ũguo moke ũguo moke ũguo you know, o gũpani oro ũguo mũgũnda ũcio ĩyo barabara ĩyo main highway harĩa ũguo mitoro ta 500 kana mita kilomita ĩmwe nĩyo rami ĩrĩ. Rĩrĩ waima hau ũguo take tũmonie Kibandini, hĩndĩ ĩngĩ. Masinga Road. Toka tũmonie haha rĩu ũgũcoka ĩno terrain ĩno terrain bustani matu ĩretwo terrain ta thoma haha kahari terrain bustani matu. Rĩu nĩkuo gũkũ rĩtwa rĩ bustani nayo ũrarutire kũ? Arĩtwa bustani rĩ Eh. nĩ mũgũnda na gĩth ti ũndũ ũyũ rĩu we ũmenyete kuga shamba Ĩ, ũyũ nĩ mũgũnda Bustani. Bustani Eh. nĩ kũndũ kwega. Eh. Eh. We nĩ ũkũmenya bustani nĩ kĩ? Niĩ ngwĩciria nĩ gĩthaka-inĩ. Ah, bustani minaga rĩrĩ Eh. handũ hega Eh. na handũ kĩrorerwa nĩ rĩtwa rĩminaga mũgũnda na rĩtwa. Ah. One thing o ũguo ndakwĩra nĩ atĩ ona itegũtinda ngĩrwo nĩ mũndũ rĩ, gĩkĩ gĩkĩ gĩa thitima kĩrĩa Ĩno kĩ harĩa. thitima. Ĩno thitima. Gĩkĩ kĩngĩ thĩinĩ wa Kahari mũgũnda. nĩ ona gĩkĩ kĩngĩ gĩkĩ. Ah, good. Nĩ ona gĩkĩ kĩngĩ gĩkĩ. Yani ũyũ nĩ mũgũnda, ũyũ mũgũnda nĩguo. Nĩ wonania neighbors. Kahari, nĩ wonania wĩna neighbors. Ah, nĩgetha at least mũrori akorwo akĩmenya. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, tũkwĩraga kwĩna barabara, kwĩna thitima, maĩ, Maya. Maya. Kahari nĩ ũkũmonia maĩ. ũguo. Luckily enough, Eh. ũyũ jirani witũ tondũ tũgũthiĩ kuo nĩgetha tũkĩonie andũ arĩa moragia nĩkĩ tũngĩka, nĩ authorizĩte andũ tũrehe maĩ, marenda kũrĩma na maĩ, marenda gwĩka atĩa tondũ borehole ĩ right opposite mũgũnda ũyũ. Okay. Ah. Ndiũĩ kana kahari nĩ ũkũmonia nĩ ũkũmonia nĩgetha Nĩ makorwo tũgũthiĩ makĩona. hau nĩgetha arĩa moragia nĩkĩ gũkũ matu gwĩkagwo mone nĩ arĩmĩte gĩtũngũrũ mũno, nĩ arĩmĩte matunda, ta rĩu ũmũthĩ nĩrĩo Nĩkĩo magethagwo. tũkone, nĩkĩo tũkeone, nĩkĩo Ĩĩ. tũkone, nĩkĩo tũkone. Ũndũ ũcio wothe nĩ tũgũka, but the main business ngũgĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona ti marketing, Nĩ kũ launch. Kũ launch mũgũnda ũyũ, tũmanengere taitũ iria ci ngari-inĩ, tũmathomere na mũgũnda ũhoerwo na taitũ ihoerwo. Broti rĩu broti iria tũgũ ndagũtinia. Eh. Nĩ nĩ thiaga ta ndege. Nĩ ndĩra ĩ ũthiaga ta ndege. Ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa taitũ na prophet nĩ agũtwĩra rĩ, taitũ no ũgũre ĩmwe ĩhinge iria ingĩ, ndũkagũra rĩngĩ angĩkorwo kwanyu nĩ kwerĩtwo gũtikagĩa taitũ, no ũgũre ĩmwe mũbaranda wa taitũ tũre mũciĩ ũcio. Nĩkĩo twendaga andũ aitũ tũkamohorithia, na nĩkĩo ũrakora already mũgũnda ũyũ tũkĩ launch kũrĩ already mũndũ ũbukĩte. Rĩu broti iria twĩ nacio gũkũ nĩ broti cia mũigana wa kĩ gũkũ? Ah, broti cia mũgũnda ũyũ ciothe nĩ 50 by 100, na nĩ njĩraga mũndũ tiga kũgũra 48, tiga kũgũra ngathate 3 by whatever, mũgũnda ũrĩa thirikari ĩrekomendaga nĩ 50 by 100, na nĩkĩo ciĩ kũndũ kũrĩkũ gũkũ tũgakorwo atĩrĩrĩ. Ũngĩnyitithania broti igĩrĩ wĩna kuota. Wĩna kuota, wanyitithania inya wĩna nuthu ĩka, wanyitithania inyanya wĩna ĩka. Yes. Oh, nĩ ũramenyete ũguo? Ndiroĩ. Nĩ ngũthomithia prophet. Ĩĩ. Eighth rĩ nĩ 50 by 100. Eighth nĩ eh? Eighth nĩ 50 by 100. Eighth nĩ 50 by 100. 100 by 100 nĩ quarter. Nĩ quarter. Yes. Oh. Rĩu rĩ quarter igĩrĩ nĩ nuthu, quarter inya nĩ ĩka. Ndiarĩ mwega na mwarimũ wa mathabu nĩ twahĩtanagia nake rĩu. Rĩu Ngai no agũthiĩ akĩ. Nawe ndũkĩmũthomithia ũhoro wa sadaka. Sadaka na wa sadaka maita merĩ kana matatũ kũringana na ũrĩa kũhana service iria ciakorwo kuo. Nĩ kũrĩ first service, second service na third service. Ĩĩ, na itigananaga. Na mabuno nĩ kũrĩ mabuno, nĩ kũrĩ mabuno, nĩ na mabuno. Andũ marathimwo nĩ macitukagĩrwo kamera rĩu nĩ mabuno nĩgetha kũgĩe na kanitha development. Ĩĩ. Yes. Na kanitha nĩ ciakagwo o mwaka o mwaka, ta ũguo no ũigue twĩtĩra kĩharambĩ o ũguo. Tũrĩthiĩ na tonda rĩa twĩta rĩ nĩ arĩtwĩta tũthiĩ. Mweri wa ĩtatũ rĩ. Tũgathiĩ tũmũsupport kũu ũguo. Rĩu rĩ broti gũkũ nĩ cia mũigana wa 50 by By 100. 100. Thogora wacio rĩu nĩ ndĩranagĩrĩra ngera andũ nĩ 350,000, kana nĩ mũranyihirie? Ah, ũthiĩte o harĩa twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ ho. Ndĩiga cash kana nĩ ũheanĩte discount? No nginya tũmahe discount. Ũguo ndĩreraga andũ 350 ndĩrategerete. Ndikĩũĩ kana ũyũ ũrĩhĩire tondũ anjĩrire nĩ akuonire e UK na nĩ atũhũrĩire twĩ nawe na buku already, ndikĩũĩ kana mbukĩte na bei ĩyo, no hĩndĩ ciothe Mũhe discount. Tũngĩhingũra mũgũnda wothe nĩ tũheanaga discount, considering atĩ mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na bara na nĩ mũgũnda already wĩ handũ developed. Twendia kaci, wagũra kaci 300 ngiri magana maigana? Matatũ. Matatũ. Wagũra mburoti inya twĩkaga atĩa? Ũkamũne ũkaheo ĩngĩ free. For free. Kambuni profit ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra ngarama yothe harĩ yo title yaku free. Nĩ tũcoka tũgathomithia andũ atĩrĩrĩ, prophet, rĩrĩa ũkũgũra mburoti ciaku cirĩ inya rĩ, nĩ nyendaga kũrecommend andũ tiga kũnyitithanĩrio title, reke ũkorwo na title ciaku inya. O title inya inya inya. Yes, nĩgetha ũngĩgatua kwendia rĩ, nĩ ũgakorwo reducĩte ngarama ya transfer na nĩ ũgakorwo bado atĩ no ũnyite ĩmwe wendie, to nginya watũrania, tondũ gũtinangia mũgũnda ngũgĩ is very expensive. Kũgũra mũgũnda nĩ raithi, no gwatũranga kũrehe survey haha is very expensive. Division. Ĩyo nĩyo, na nĩ ũkoraga kinya family nyingĩ ngũgĩ ta rĩu rĩrĩa mũratwarana kwanyu kana kwa prophet mũtetane ka Kĩama kĩa famĩlĩ mũhothanie cia surveyor. I know. Ũndũ ũcio nĩ ũremaga. Ũndũ ũcio ndũkoragwo Na wĩ mũhũthũ nĩkĩo ũguo. ũkoraga famĩlĩ nyingĩ itirĩ Kwanja okorwo ciatũranĩria mĩtĩ. mũrokorwo nĩ mũrathitanga gĩkuũ. Yes. Gĩkuũ na nĩ gĩkuũ mũcoke mũgĩthitange. Yes, succession ĩgũtĩki mwaka ũcio Eh. ũmwe mũngĩkagĩa na kũheo kĩndũ gĩtagwo grant. Grant nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngũgĩ nĩ twauga mũgũnda ũyũ nĩ twetĩkĩra baba wanyu nĩ ahurũkire na rĩu nĩ thirikari nĩ ĩkũririci kũrĩ marĩtwa marĩa mauga grant ĩkauma ĩyo ĩngĩkauga nĩ kuma nĩ mũgũikaranga atĩ nduge rĩu Ngũgĩ akuoya ĩka ĩrĩa ĩriganĩtie na harĩa na prophet ĩyo ũguo nĩ karũgendo. Well, thank you mwĩroreri wakwa toguo tũigua tuoka gũkũ nĩ tondũ Terrain Africa Properties Limited nĩ twagĩire ngirimiti nao atĩ ũhoro wa wĩhokeku nĩgetha customers aitũ na inyuĩ mwethaga kũndũ mũgũka kũ invest nĩgetha mũke gũkũ na tugaga process yaku ya kwĩgĩra mũgũnda nĩ gũka gũkinya mũgũnda. Yes. Wone mũgũnda harĩa ũrĩ, wonio plot yaku harĩa ũrĩ, ũcoke wĩtie ũnje ndamenya ũcoke wĩtie title, mother title, ũthiĩ wĩke search, warĩkia gwĩka search ũke wone, warĩkia gũka kuona then wambĩrĩrie process na tũkwĩraga ndũkarĩhe cash, ũrĩhe kũhĩtũkĩra either M-Pesa kana rĩngĩ angĩkorwo wĩ nja ya bũrũri nĩ ũkwenda na CEO kana rĩngĩ ũrĩhe na bengi transfer icio nĩgetha process ya mũgũnda ĩkorwo ĩho. Ndĩranyita? RTGS. I'm a teacher. Oh, I'm a teacher by profession. Nĩ ũkũmũnengera ngiri ĩyo. Angĩthiĩ ũguo rĩ. Ai. Nĩ ũyũ marahotha ngiri January. Nĩ nĩ gwĩthũa ndĩrethũa. Rĩu nĩwona andũ nĩ mathiĩ. Rĩu rĩ. Mũgũnda ũyũ witũ Ngũgĩ ngĩrĩkia rĩ, kambĩ ĩrĩa ĩtagwo Kavoya ĩ haha. Ithuĩ twĩ mbere ya ya kambĩ. By the way, ona haha ũngĩgĩaka commercial, nĩwona kwanja Ĩ, ũngĩona ici ũngĩoya nduka ici ciothe. cia haha mbere, ũgĩthondekaga center gaku haha ũguo. Na luckily enough, mũgũnda witũ haha gatagatĩ rĩ, hena bara ya thirikari ĩthiĩte na gũkũ kĩanda. Ithuĩ tũtoĩ kũrĩa ĩthiĩ ĩthiĩte tondũ bata witũ nĩ twendie mũgũnda ũyũ. Haha nĩ nguonetie mũcungaji tuoka na mũcungaji inyuĩ mũgũkĩte na mũndũ ũgwĩtwo Kahari. Kahari. Nĩ ndamuonia hena mũkawa mũnene mũno. Travelers ndawona. Travelers Tree. Ũcio ona ũngĩenda kũmenya mũgũnda witũ harĩa ũrĩ ũtokĩte haha, ngungu mũkawa ũcio harĩa ũrĩ. Nĩ ũkuona mũgũnda ũrĩkũ? Ũyũ. That's all. Thank you Prophet rĩu ti Prophet nĩ Prophet. Ena No mũndũ ũnjĩte first rĩ nĩguo ũrenda kũ- ena mũndũ ũranjinũraga akanjĩra atĩ tondũ inyuĩ mũtindaga na prophetess rĩ. Prophetess nĩ mũtumia. Mũtumia. Rĩu rĩ tiwe aragĩcindũraga akauga atĩ tũtindaga nawe. Na thĩna. Nĩ tũkwenda gũkũria na gĩtĩo kĩnene mũno twĩna CEO wa Terrain Africa tondũ na ningĩ kĩrĩ ũmwe wao. Yes. Wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mũgũnda ũyũ nĩgetha ũgĩe na kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mekũgũra na ũgĩe na kĩrathimo kũrĩ ithuĩ nĩgetha andũ aya magĩe na mũgũnda mwega. Yes. Tũkwenda gũkũ request na njĩra ĩyo. Thank you so much. Na ndacokia ngatho mwĩroreri wa TV ya Ngũgĩ wa Karanja nĩ tondũ wa gũcooperate na kũnyitanagĩra na ithuĩ. Andũ aya nĩ matuĩkĩte arata akwa mũno tondũ Simon Peter, Simon Peter. Etagwo Simon na njĩtagwo Peter. Rĩu cianyitana ũguo rĩ, Ngai akoneka. Akonekana. And one thing I've loved about this man, he's transparent. Nĩũĩ nĩ ũkoretwo na ngungo cia andũ magathiĩ makagũra mĩgũnda magakorana magũra rĩera. Rĩu kũ ndaigua mũrarĩ na phase 1, phase K, nona nĩ gũthiĩte ĩgĩthiĩte ĩkĩgũra. Na tũheanaga title by the way rĩ. Ona ciaha nĩ agũcihoera. Tena title. We ta tũrehe title Steve. Nĩ wega macio. Nĩ wega ndagũtũma ũkahiũha. Aciari mera ndagũtũma ũkaigua. Nĩgetha ciothe you know, ici rĩu title ici rĩ, Terrain Africa rĩ, na ndĩraria handũ-inĩ ha CEO ĩgana atĩrĩrĩ, matithiaga project ĩngĩ matambĩte kũheana cia project Kũdeliver cia ĩrĩa ĩngĩ. project ĩrĩa ĩrarĩ Ĩĩ, nĩ ũngĩatũgeithia tondũ nĩwonekana ũyũ nĩwe director wa kũrĩa Terrain Africa. Yes. Etagwo Mr Steve. Rĩu ici nĩ title cia Ici nĩ cia Terrain Annex phase 2. Ĩĩ. Nĩ ũririkanaga ĩrĩa twathire na Ah, haha good. njũkĩ bado twekagĩra Ĩĩ. show Ĩĩ. tũrĩ bara. Tũrĩ barabara. Cukuru-inĩ. Ĩĩ, nĩcio ici. Ĩĩ. So ta rĩu ici maya nĩmo marĩtwa macio. Ĩĩ. Ta rĩu Agnes Wangũi nĩ yumĩte, Nancy Waititũ Kĩnyanjui, Eunice Wairimu, Benson Ndũng'ũ, David Mũriũki, Rosemary Waithĩra, acio othe nĩ megũka merore title ciao ciĩ hau ũguo. So ici nĩ title nĩ ũgũcihoera. Yes. No wega wikare ũguo hau oro nawe ndũgakorwo wĩ andũ arĩa matendete mahoya oro nawe. Ndũĩ kwĩ andũ metigagĩra maguta akora ategwĩkwo deliverance. Arata gũtaikithia wa riba. Ndĩrenda kũmũria kaũndũ a very simple Ĩĩ. karĩa twĩranagĩra Ĩĩ. na ũyũ nĩ mũndũ wĩ mĩtambo-inĩ na arĩ US nĩwe ndĩrenda kuonia. Ona mũcungaji agĩkĩraga etagwo, na nĩ ndamũgeithia mũno, etagwo Joseph Mushiri e USA. Nĩ agũrire mũgũnda gwitũ kũrĩa, na ndĩrenda gũkuonia rĩrĩa amĩkire payment ya mũico yake. Ĩno nĩ statement yake. Agũrire mũgũnda wake 300,000 tondũ arĩhire na installment. Mũcungaji, mbeca ici ciamĩkirwo rĩ? Mweri 6. Mweri 6. January. January. Year 2024. 24. Mwaka Rora, ũyũ tũrĩ. Rora namba 18, title ya namba 18 nĩ yao. Tito namba 18. Namba 18. Namba 18. Na nĩ araigua. 18. Namba 18. Ĩno thoma haha mũthũngũ. Joseph Muturi Mushiri. Title yake nĩ yumĩte, koguo within a period of less than 10 days Akorwo na kũrĩkia title yake. Payment yake nĩ onete title. Ta rĩu andũ arĩa mararĩ na tũrarĩ na ĩtagwo terrain ĩno, tũrarĩ nayo ĩtagwo terrain. Terrain complex. Terrain complex rĩ. Title ciao, director nĩ akĩrĩ o agũtwĩra. Process yacio ithuĩ ta rĩu nĩ wega prophet tũrarĩ nayo tũkĩheana title cia mũgũnda mweri 19, mweri Mweri 22 December. Yeah. So ona mweri ndũrĩ ũrathira, ici cia mũgũnda ũyũ cio ũngĩ. Wow, that's so good. No ona cia mũgũnda ũyũ makĩrĩkia kũrĩha akĩrĩ kũmanenga mũtirĩhe ũmũthĩ, mũcioe rũciũ. Nĩguo twĩkaga, na nĩkĩo wonaga maita maingĩ niĩ nĩ advocate-aga mũndũ, angĩkorwo nĩ gũtũgeria ũratũgeria, rĩha kĩwanja cash wone title yaku. Nĩ he ĩkĩambĩrĩria ũndũ ũmwe kuma. niĩ njugaga na nĩgetha tondũ tũtikwenda twarie mũno, na nĩ njũĩ kana ndĩrenda twarie mũno, angĩkorwo hena ũndũ nyendaga Train Africa na no nĩ akĩo channel itũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atĩ gũtikanage mũndũ ũkarĩra atĩ tondũ nĩ invest na terrain na amĩonie kwa Google wa Karanja MCTV kũraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Shindwe. Kristo. Kũngĩnyitĩka ũguo, Ngai ithe witũ we nĩ twaregana no tũngĩmahoera kũharwo na gwathimwo. Ithuĩ twendaga rĩrĩ, and that's why terrain makoretwo, they have proven that they are trustworthy. Rĩu you are in a worthy cause. Worthy cause. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ uge atĩrĩrĩ, atĩ wĩ handũ ũtangĩgaconoka. Handũ hatarĩ na icakaya. Ĩĩ, atarĩ na icakaya. Mafansi makwa mũno ciendeigua atĩa taitũ cianyu ciĩ haha. I'm so happy. Yeah, sure. I'm so happy we have delivered. Sure. Na cia tata wanyu cirĩ o hau. Cirĩ o haha. Na tũrĩa wa US. Ĩĩ. Aya mũgeithie, geithia Rosemary Kaigai. Rosemary Kaigai nĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno. Ndakũgeithia ũrĩ US, Ngai tu arokũrathima, wananyitĩrĩra kĩoneki gitũ. Ngai aromũrathima no ũtũre mĩaka mĩingĩ na hau kũu ũrutaga wĩra, wona moko maku ũrĩa watambũrũkia ũguo, mbeca ikanyita moko, nĩgetha o kũrĩa guothe kũrĩkoragwo na project ĩno ũkagũra broti yani. Tũrathimĩre mũgũnda. Haya, ĩno nĩ ũrĩa ĩtagwo. Aca. Ĩtagwo ndathimi. Ndathimi. Ndathimi nĩ ya gwĩka atĩa? Ya gwĩkĩra njohi thĩinĩ. Ndũgĩtũtare rĩu rĩu tũkĩrĩ area-inĩ yaku. Waigua rĩtwa rĩu rĩretwo atĩa? Ndathimi, ithuĩ tũkĩũĩ ndathimi. Ya gwĩkĩra njohi thĩinĩ. Ya gwĩkĩra Rĩu ithuĩ rĩu nyonaga athuri magĩkũgambĩria. Ndiĩkaga maũndũ na tradition. Ĩĩ. Njĩkaga na njĩra ĩngĩ ya ũngai. No nĩ ya kũrathima na this anointing, maya nĩ maguta. Anointed oil. Because the anointing break the yokes. Okay, nyite muga ndĩ mwaganu ma ndanyita nĩ ndagwa. Na nĩmona ndĩrĩ o strong, ndĩragwa. Ĩĩ. But Ngugi nĩ mwega, is a blessed man. So anointing toguo Simon augire, augire atĩ kwĩ mũndũ ũngĩgũra plot na aremwo kagũra ĩngĩ, so twenda kũbunja maguta nĩ the anointing break the yoke. Icoki angĩkorwo mũgũnda ũyũ wanakorwo na maũndũ kana arĩa marieneka kwĩ magongona mekĩte, it will break. Maguta nĩ mekũ break any curse kana mĩario ya nario. So makĩgũra, ona mũndũ ũkũgũra mekũgĩa mbeca nginya cia gwaka. Ũguo matiragũra tu for the sake, okorwo nĩ gwaka marenda gwaka, okorwo nĩ farming, nĩ gũgũtherema tondũ twarathi Twarathima. Na nĩ twa anoint the land ũguo. Na Joshua kĩro kũrĩa akarangithia magũrũ, ciugo iria akaria Ngai nĩ akahi Nĩakahingia. Nĩ akahingia. Ũguo we are going to get in. Tũtikũrathima nja tondũ gũkũ nĩkuo kwanyu. Tũtirathimaga nja, tũrathimaga thĩinĩ, yes. Alright. Mũgũnda nĩ mũirige na nĩguo ũyũ nĩ wakĩirigwo, nĩ twakĩingĩra. Ah, rĩu uma virgin nĩ twa break rĩu. Rĩu gũkũ nĩkuo mũgũnda. Ehe. Yes. Ũguo tũtigwĩka magongona maingĩ mũno. Ah, no twamũrora ũguo na nĩgetha twĩtĩkanĩrie. I think hapa ndio pazuri. Na nĩ karitũ. Nĩ meto. Oh, nĩ meto. Cuma. No gateithie mũndũ wĩna thĩna wa meto tawe. Oh, okay. Mento. Mento. Ĩ, mento. Alright. Ũguo we ũngĩrathima. Na ũmenye director wakwa nĩ wa Anglican, toko ndarĩ ahutie na nĩ arenda kũhutia. Hatirĩ mbara na no ũkahutie. We ko ndwĩtheretie ndũkahutie. Ndĩ mũtheru. Ata kũrara ũkiuga mbu. Rekei tũhoe. Mwamĩta bustani? Eh, bustani. Bustani nĩgetha ndikariganĩrwo. Ĩtagwo Train Bustani. Terrain Bustani. Matu. Ĩĩ. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twoka mbere yaku mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ twatĩa rĩtwa rĩaku twarĩgoca nĩ tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩngĩte rĩaku mwathani nĩ tuoka Jehova Ngai tũrĩa mwathani twabangire tũrĩa tũkoretwo tũgĩbanga mwathani ũhoro wa gũka gũkũ nĩ tondũ wa bustani project ĩno mwathani tondũ wa plot na mũgũnda ũyũ Ngai wa kĩgongona twahoya na ndahoya mwe ta ndungata yaku Jehova Ngai hamwe na management Jehova Ngai atĩ Jehova Ngai nĩ twaraunch mũgũnda ũyũ mũthamaki mwega gwĩkorwo kũrĩ mwario Jehova Ngai wanakorwo thĩinĩ wa tĩri ũyũ gwĩkorwo kũrĩ magongona manekĩrwo either moragũri kana moganga kana kũrĩ ũndũ wanarongorio thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ mwathani kũhĩtũkĩra anointing na kũhĩtũkĩra grace ĩrĩa wetete ndungata yaku mwathani nĩ atĩ tĩri ũyũ nĩ mũtherie Jehova mũgũnda ũyũ nĩ mũtherie nĩ wa kĩrathimo mwathani arĩa mekũigithia arĩa mekũgũra Jehova Ngai reke ũtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa moko mao mwathani ndaũhingũrithia ndaria kĩrathimo ta ndungata yaku Jehova Ngai na rĩu kuma ndagĩka ĩno mwathani gwĩkorwo kũrĩ na ngirimiti kana igongona rĩanekwo kana kĩrigĩrĩria kĩanarũgama Jehova nĩ ndarathimithia tĩri ũyũ Jehova Ngai ũyũ nĩguo mũgũnda ũrĩa ũkũgũrwo na ihenya mũno tondũ maandĩko maku moigĩte Jehova Ngai ta ũrĩa Joshua amwĩrire atĩ kũrĩa akarangithia magũrũ akaria kĩrathimo na ciugo icio nĩũgacihingia Ngai wa matu tũrathimithia mũgũnda ũyũ ũtuĩke wa kĩrathimo Jehova Ngai maguta ma ndamatheria as we break this land my father tũkĩaria kĩrathimo ciugo icio nĩ ikũhinga mwathani ũgũkinyanĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũhoya gwata gũcokia ngatho. Amen. Rĩu nĩ twa ũdedicate ũtuĩke wa kĩrathimo kũrĩ agũri na igithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Eh? We also anoint the gate. Eh? Nĩ kũrĩ andũ kũrĩ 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 there is power in the gate. Na tondũ ĩno nĩ ndĩrona kahena gate ĩngĩ. Aca nĩ ĩno. This is the main gate. Nĩ tũraria favor tondũ kũrĩ andũ mokaga makaria thĩinĩ wa gate eh? Makaria thĩinĩ wa ihingo. So mũndũ wothe ũkuona project ĩno either nĩ kũhĩtũka kana nĩ kũigua kũigua thĩinĩ wa project ĩno we anoint the gate na twaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho Mũtheru. Amen. Twaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Rĩu bring the gate. Mwathani twaria favor mirango ĩhingũke ya finances mirango ya customer Jehova kuma Kenya ona nja ya Kenya ũndũ wothe ũkũigua ũhoro wa project ĩno mũthamaki mwega agĩe na ũhoro wa kwenda we wendithagia andũ maũndũ ũmendithie na rĩu ndaria favor mĩrango ĩhingũke spiritually and physically thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho Mũtheru. Amen. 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 That is prophetic. Amen. Haya. Rĩu rĩ nĩ Nĩ ta gaka. nĩ twarathima mũgũnda ũyũ na twahoya ũtuĩke wa kĩrathimo kũrĩ arĩa mekũigithia Jehova na arĩa mekuga thĩinĩ wa project ĩyo mwathani twaũrathima ũtuĩke wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho Mũtheru. Amen. Ũtuĩke wa kĩrathimo ũgĩe favor ũgĩe na favor in Jesus name. Amen. Haikwenda twaria favor bless the company in Jesus name thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho Mũtheru. Amen. Angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũkũgũrwo na ihenya nĩ ũyũ and we prophesy as servant, as servant of God Amen. nĩ gũtuĩka wa kĩrathimo. Amen. Ĩĩ, na nĩ twa launch officially In the Amen. name of In Jesus. the name of the Father, Amen. The Son and the Holy and the Holy Spirit. Spirit. Amen. Amen. Weterere mathimu. Amen. Contacts from everywhere. Yeah? Amen. Yes. Ĩĩ no rĩu njĩra nĩ hingũku. Andũ mekũhũra makiuga njigĩra ithatũ, njigĩra inya, njigĩra ithano. Ĩĩ, Nawe kahari ũkĩhikanie. Niĩ reke rĩrĩ ngĩmatungata rĩ ũtungata ũcio tũũhutĩtwe na director wakwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩre. Amen. Moko maya nĩ marathime. Amen. Ona he mũgũnda wa njĩra harĩa wĩ harĩa Ĩĩ harĩa hena Ũyũ nyũmba ũthiange ndune. na ihenya. Ah. Ndũgaikare ũyũ. Nĩgetha ũthiĩ ha. Harĩa hangĩ. Amen. Ndũrĩ ndũnarehe mũndũ mũgo. Warehe ndungata ya Ngai. Amen. And you receive the grace of God. I receive it. Ĩni. Ah. We na ngoro akenda maguta. Ici taitũ nĩ gũcihoera. Yeah. Prophet. Amen. Nĩgetha tũ- Ndũkĩhake kahari. Kari nĩ ekũgũa. Wamenya wahota kuona nduba. Anabii ũrĩa monaga nduba. Wonere nduba matu. Niĩ ndetharithagia ndingĩona nduma. Twenda wĩtĩrie arĩa magũrĩte kĩrathimo igũrũ rĩa taito ciao na magĩciamũkĩra rĩ, ona ikorwo ithuĩ nĩ tũcitherithĩtie. Nĩ annex phase 2. Annex phase 2. Haya, kĩtũhoe. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo, nĩ tuoka rĩngĩ o mbere yaku, mũthamaki mwega. Aya nĩ andũ maigire mbeca ciao na makĩgĩa na mburoti, mũthamaki mwega, makĩdeliver nĩ tondũ wa annex phase 2. My father, ituĩke cia kĩrathimo moko-inĩ mao, mwathani the witũ, nĩ tondũ nĩ ũkenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa marutaga wĩra na uga nĩ ũrĩrathima wĩra wa moko maitũ. Aya nĩ andũ mathũkũmĩte makagũra mburoti ici. Baba, twaria favor na twaria kĩrathimo, ituĩke imatuĩkĩre kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao, mũthamaki mwega, ikĩdeliver moko-inĩ mao. Ngai, ituĩke kĩrathimo kũrĩ o, mũthamaki mwega. Thengiũ tondũ nĩ mehokekete, na tondũ wa kwĩhokeka, ithe itũ, nginya taitũ ici ikoima onao marathime igĩkinyĩra moko-inĩ ma agũri, baba, arĩa magũrĩte mburoti ici. Ngai, imara ituĩke cia kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao. Gũtikagĩa ngũĩ, gũtikagĩa macira, kĩrĩa gĩothe megũbatara. Mũndũ angĩenda kũrĩma, Ngai ithe itũ, mũhe nginya meciria na ũmahe kĩrĩa mangĩrĩma, mwathani. Mũndũ ũngĩenda gwaka, baba, ndetia nginya mbeca cia gwaka. Mũndũ angĩenda gwaka nyũmba iga, mwathani, ũheane indo ciothe cia waki nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesu na Roho twetĩkia. Amen. Nĩ ndathime ici. Amen. Amen, yeah. Niĩ no ngũrathime. Niĩ no gũtirĩ mũtangĩrathima mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkwendaga atĩa. Ĩno anointing. Kũrathima. Eh? Wee, ndahota kũũria ũtukũ rũciũ kũrathimaga. Ona tiga kĩ, tondũ rĩ, Johana rĩ, ngwĩrire karũgano kanene nĩ harĩa atungatĩri meyambatagĩria, tondũ Jesu rĩ, onokorwo tuũkĩte kũhunjia, no nĩ wega tondũ gũkũ kũgũrwa mburoti cukuru nĩ andũ nginya andũ a Ngai metigĩrĩte Ngai na mendete Ngai. Yeah, that's why you started with God na ndĩrwo nĩ roho wĩ mũhũtu rĩu rĩ. Ndĩ mũhũtu, ndikarĩte wega. Jesu rĩ, okire akĩingĩra rũĩ, akĩbatithio nĩ Joha Nĩ Johana. Nĩ Johana, na no arĩ mwana wa Ngai, na Johana atũraga werũ, kwanza atũraga werũ-inĩ. Arĩa ngigĩ. Arĩa ngigĩ mandĩ andũ mandĩko moigaga atĩrĩ, arĩa nginya mai make akamĩa akarĩa tondũ gũtiarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, you see. Rĩu rĩ, na nĩwe wabatithirie Jesu. Rĩu kĩgiria kĩgĩre ũndathime rĩ, kaĩ kũrathima mũndũ ndongiuga atĩ Ũguo nĩguo. ngakũigĩrĩra moko, kana rĩrĩa ngũkwĩra ndĩna thĩna wa ciringi 5,000 ũkandũmĩra rĩ, tikũndathima. No kũrathima. Yes. Thank you. Yeah. Asante sana, thank you. See you. Mũgũnda witũ nĩ mũrathime. Na nĩ wega tũhe mwĩrori namba cia tugaga ithuĩ prophet, tondũ we nĩ ũkĩũĩ, tugaga tiga kũndiruna mũndũ ũngĩ, ndiruna ũyũ woka haha, ũyũ ũroya moko igũrũ haha Mũndũ ũramenya tũkĩhoya. kũrĩa ũngĩmũruta. Rĩu ũyũ ũroya moko igũrũ tũkĩhoya, tiga kũndiruna bro, ndiruna ũyũ. Namba yake ya thimũ nĩ 0713 64 22 21. Ĩyo nĩyo namba ya Simon na nĩwe mũkwaranĩria hamwe nake. No rĩngĩ tondũ nĩ akoragwo e busy na nĩ akoragwo kũndũ kũngĩ, no atũhe namba ya wabici nayo. Namba ya obici nĩ 0794 355 161. Ĩyo nĩyo ya obici. Koguo na ũngĩenda kũmacera, no macere kũrĩa Ruiru. Yes. Gwĩtagwo Power Star. Star House. Star House. No nĩ hakuhĩ na Power Star supermarket. Twĩ igũrũ wa igũrũ wa Power Star, ngoroba ya gatatũ, room 304. 304. Ũke macerere kũu ũguo nĩgetha ũgĩre mũgũnda, na tũkwenda kũmwendithĩria wega. Mũkĩgũra mũgũnda ũyũ, mũigithie kũndũ kwega. Nĩ ithuĩ kĩrĩa tũhakikishaga nĩ atĩ nĩ tũkamũrehera taitũ cianyu nĩgetha mũgĩũka gũkũ mũgakorwo tugaga tũma mũndũ ũkĩone mũgũnda, ona mũgũnda ũthiĩ process-inĩ ĩyo. Tondũ twĩraga atĩrĩrĩ, prophet, tiga kũgũra tondũ nĩ tũroiga, gũra tondũ nĩ wonete na kĩrĩa ũrenda rĩ, nĩ wakĩenda. Final mũgũnda ũyũ tũkorwo tũkĩũrĩkia na ihinda inene mũno. Rĩu nĩ tũkwenda kũguthũka harĩa ũguo nĩgetha kwĩna mũndũ ũria angĩgũra rĩ, Angĩka angĩka atĩa naguo. Angĩdevelop Nĩ tũthiĩ tũmuonie neighbors nĩ atĩa mareka. Tarĩu ũrĩa nĩ mũki still no wake, tarĩu kwĩ andũ matinda makĩrĩa na cio ni mũciria wakwa rĩ, kũrĩa rĩ, mũndũ tũngĩka atĩa kwa heho. Kwa heho. Exactly. Ona gũkũ nĩ kũndũ neighbors. Gũkũ ndangĩrora gacaringa gaciringaitĩ tondũ nĩ kũndũ Gacĩngĩ. Atangĩrĩa kũndũ gũgĩaka rĩ, tũthiĩ tũkĩone ũcio ũrĩa areka. Sawa. Sawa, thank thank you you. Kahari, thank you. Kwĩna andũ maroria, mekũragia gũkũ matu gũkũ kũrigania na mũgũnda nĩkĩ mangĩhanda ino. Tũnyitĩte matunda. Na nĩ njũĩ ona Kahari nĩ ũkĩonia mwĩroreri gũkũ matunda-inĩ. Na ũyũ nĩ neighbor. Right opposite mũgũnda-inĩ witũ. Ĩĩ. Twĩ kwa jirani. 2 minutes. Rĩu tũingĩrie haha mũgũnda mone kĩrĩa. Mone Tũgũthiĩ ũrĩa Kahari, tũthiĩ ekĩte. nakũ tondũ na itũngũrũ mwena ũyũ na mwena ũyũ? Ĩni. No tũingĩre tũingĩre haha. Haha ũguo mũthũngũ araingĩra mahuti-inĩ. Nĩ kanda njega. So gũkũ nona ino nĩ neighbor, you don't have to go atĩ tũthiĩ kũnene. Kahari, this is enough. Gũkũ nĩ gũkũ ona ũngĩgũra ũnyitithanie wa kamũgũnda narĩ ũgĩe kuota kana ũgĩe ĩka na maĩ me gũkũ ũguo haha, no gwĩkĩra ũgwĩkĩra. You see, ta monie mĩtĩ ĩno, Kahari, ino andũ maigaga atĩ gũkũ atĩ makerwo atĩ Nĩ desert. Nĩ desert. Nĩ ũguo. Okay, kwĩna maembe haha ũguo. Ĩ macio maembe, macio nĩ maembe kĩrĩa. Ekĩte atĩrĩ Enjoy the fruits of the lands. Nĩtiguo maandĩko moigaga. Ĩĩ. Atwĩrire last time akĩgetha gĩtũngũrũ gĩkĩ rĩ, Eh. aragethire 20 tons. 20 tons igetha rĩu rĩmwe. Eh. Matunda maya nyitĩte ngũgĩ nĩ ũrĩa metagwo Ehe. Etagwo yellow passion. Yellow passion. Okay. Nĩmo maya. Mm. Maya agethaga kilo 500 every Thursday. Na tiwe ũcaragia thoko, nĩ kũgĩrwo magĩragwo nĩ andũ a KU. Eh. Ũngĩrora mũthuri ũrĩa ũrĩmĩte kũndũ gũkũ rĩ, Eh. nĩ mũki. Ehe. Koguo kĩrĩa abataraga no maĩ. Eh. Ũyũ nĩwe wĩĩkagĩra gũkũ. Yes, koguo agĩtiga wĩra wa kwandĩkwo na Tiwe agĩũka- wĩkagĩra gũkũ. Nĩwe wĩrutagĩra wĩrĩmagĩra gũkũ. Tondũ ndauga atĩa? Wĩkagĩra gũkũ. Ah, mwĩroreri wakwa rĩ, we ndũra- Ũka kwĩ Jesu ndũkarege. Nĩwe wĩrĩmagĩra kũndũ gũkũ. Nĩwe wĩrĩmagĩra kũndũ Ĩ, kũrĩkũ? no Kana kũgweta tiguo tũragweta. Ngai, prophet, ũguo nĩguo tũrenda kuga. Eh. Ah, Ona ngĩmera atĩrĩrĩ bwana CEO. Eh. Yellow passion ĩrĩa atũtarĩirie rĩ. Pa gĩtina, yani pa ah, pa stem. yes. Pa- Gĩtina no kĩega. Arutaga kiro o wiki. O wiki. Rĩu ena itina 500. Koguo arutaga kiro 500. So ũngĩka itina 1000 nĩ 1000 kg. Eh, Na 1 kg ũgĩrĩirwo mũgũnda-inĩ rĩ, aratwĩra JKUAT magũra na 80 bob. 80 bob. Ũtakwenderia mũndũ roko ũkĩendia na wholesale. So, rĩu nĩkĩo So ndĩ- mũndũ ona angĩenda gũka kũrĩma gũkũ no oke arĩme. Eh, na- Nĩkĩo tũrenda na- moke. na guidance ya mũthuri ũyũ. Ĩĩ, na arĩ aratwĩrire ona andũ mokaga gũkũ site visit e free kũmonia tondũ maĩ githĩ towe ũgũkĩmahe. Na no na Ena mũndũ oka borehole. kũra mũrano-inĩ no arĩgĩũkaga akona. Ĩĩ. Angĩ magacoka makauga atĩrĩrĩ ngũgĩ tũkiumĩra atĩ waki wa gũkũ rĩ no wakire nyũmba iria Tũĩ. tũĩ cia kawaida, the normal housing. Nĩ atwĩtĩkĩrĩtie kinya tuonanie mwako ũrĩa wĩ gũkũ tondũ o mũndũ oka nĩ arenda gwĩka atĩa gũka. Nĩ tũthiĩ ũguo Mr. Kahari nĩgetha tũthiĩ kinya kũrĩa matunda maya mahandĩtwo nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Taũni ya Kahari rĩrĩ ũguo. Kĩndũ kĩega. Ona rĩrĩ ũngĩruta rĩ Kahari rĩ ta nyita Ona thondeke rĩrĩ. Kahari. Rĩrĩ nĩ Ĩragwo- cama. Mũrĩo mũtheri. Rĩu aca, nĩ harĩ ngũrani ya cama na mũrĩo. Okay. Cama rĩ, rĩu gĩkĩ Ndungata ya Ngai ndĩratici nĩ nĩ cama. ũkũrĩte ũguo. Mũrĩo rĩ nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga. Kahari nĩ wona rĩrĩ. That's the difference. Rĩrĩ nĩ rĩo. Rĩu Kahari agũkĩrĩa atĩa na ena kamera? Ndangĩrĩa. Kenguonie wĩra. Nĩ iganĩre ũguo. Akari mamone nginya camba ĩno ĩngĩ no itũngũrũ. Ũngĩrora rĩ ahandĩte kinya mwena ũyũ. No ũyũ ũngĩ. Ke Kahari. Ah, mwena ũyũ. Ngũgĩ ũngĩrora mwena wa rũgongo rĩ nĩkuo mũthuri ũcio aumire Nairobi oke ekage atĩa? Gũcetwo hau. Arenda gũikaraga haha. Koguo na ithuĩ no nginya tũrehe majirani. Igua kĩndũ akĩrĩa. Na anyita. So we don't have to go there in Kahari. Tũtirabatara kuonania nyũmba kũrĩa ũguo. But you can see atĩ nĩ mũndũ ũthondekete mũciĩ wake. Na nĩ kũndũ kwega. Rĩu rĩ mũndũ wa kuona nĩ onire kwĩna nĩ kũndũ kwega, kwĩna maĩ, No kwĩna arĩonaga. barabara, kwĩna thitima na kwĩna kila kitu. Nĩ kũndũ andũ mararĩma. So take advantage of the season na mĩeke ĩno ĩheanagwo nĩgetha mũndũ one. Na ngwĩhoka nĩ wona na nĩ njũĩ nĩ wetĩkania atĩ ũguo tũrakwĩra nĩ ũhoro wa ma. Ningĩ ona gũtirĩ mũndũ ũgũraga atonete nĩ agoka na one. So thank you so much CEO. Thank you Prophet nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you Director. Tũkamũcokeria ngatho. Today was a very hectic day kuma rĩrĩa tũthire kũrĩa mwena wa kwa Msoo nĩ tuoka gũkũ ũguo. So tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na wega ona ũtigwo na wega ona ũrarie thayũ itikagiria tũkonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ wega.